tabarĩra ĩno ndiagĩrĩire mũndũ wa thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 10. Nĩndakũgeithia mũrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mweko wakwa nĩ thina mbokoro kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũrũka guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku makoretwo makĩgacĩra. Nĩ njũĩ wĩ mwega na nĩkĩo ngwenda kũgeithia na ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga. Nĩ njĩtwo Ngũgũ wa Karanja MC mũmbui wa Mbare ya Marigũ. Ũranyamũkĩre moko ĩmwe kumagia studio cia Kameme TV gũkũ mwena wa Nairobi. Na twakũnyita ũgeni na njĩra ya mwanya mũno ndĩna mwĩhoko na kĩrĩgwo atĩ wiki yaku ĩrarĩ njega. Twatiganire mũthenya wa Sunday na tukĩra Ngai angĩgatũmenyerera na tuige wiki ingĩ na tũcoke tũkorwo tũkĩgomana haha nĩ tũkagĩa na gĩtũmi gĩa kũmũcokeria ngatho na nĩ twamũcokeria ngatho tondũ nĩ atũhe mweke ũngĩ wa gũkorwo tũkĩgomana gũkũ gwa Kameme TV. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya. Ngwĩraga tabarĩra ya kwĩbanga ndĩ tabarĩra ĩkũheaga mweke wa kuona mũtũrĩre na njĩra ngũrani. Twakũrehera andũ maragerera maũndũ maritũ, twakuonia ũrĩa ũbatiĩ gũikara kĩhiko-inĩ gĩaku, mũtũrĩre waku ũgathiĩ na mbere kũhũtha tondũ maũndũ mothe mabataraga oro kwĩbanga. Na ikĩo hingo ciothe ngwĩraga twambĩrĩrie tabarĩra wĩtĩkĩre kũhũrĩra andũ 2 kana 3 thimũ marĩrie mene twambĩrĩrie tabarĩra ya kwĩbanga. Ndũkaigue tabarĩra ĩno wiki nĩgetha tũkorwo tũgĩtwara na njĩra njega. Ningĩ nĩ tũkwĩraga tũgĩthiĩ na mbere tũkĩbanga, tũkona tabarĩra ĩno twĩta family ĩkorwo nĩ akũrathimĩte na mũthuri na mũtumia na ũguo ciothe tũkona tabarĩra ĩno tondũ tabarĩra ĩthondekirwo andũ agima nĩgetha tũkorwo tũkĩaria maũndũ maitũ na njĩra njega na maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo magĩkinyanĩra. Ithuĩ Kameme TV nĩ tũkũheaga mweke wa gũthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtwarĩria. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Facebook ũkorora Kameme TV Kenya nĩ ũkorwo ũgĩtwamũkĩra kũu. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa fan page ta Ngũgũ wa Karanja MC Official nĩ ũgũtwamũkĩra. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Twitter, Instagram na angĩ maratũrora kũhetũkĩra YouTube nĩ ũkorwo ũgĩtwamũkĩra kũhetũkĩra Kameme TV nĩgetha tũkorwo tũkĩranĩria nĩgetha gũtigĩra maũndũ mothe nĩ matuĩka ma gũkorwo makinyanĩra. No twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhetũkĩra 21182 nĩgetha tũthiĩ na mbere tũkĩranagĩria thiĩ na mbere na gũtwarĩria. Kwĩna angĩ maratwamũkĩra kũhetũkĩra live on Facebook. Share the video nĩgetha tũkinyĩre andũ aingĩ mũno na ũhoro ũcio nĩ ũkorwo wa mwanya mũno na twagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩbanga nĩ ngwĩraga kwĩbanga tũbanga nginya kĩmũhuko na nĩkĩo tũthiĩ na mbere tũkiuga mũndũ wothe ũrebanga no nginya tũmũikie mbere nĩgetha hwainĩ wake ũkorwo wĩ mũthaka. Na twambagia na andũ metagwo Jaza nĩ kujaza kibaba. No ũkorwo wĩ hau ũguo ndũikarĩte wega kĩmũhuko na nĩ ũkwenda tũgũbange. Tũkĩraga rĩrĩ nĩ kĩhĩtahĩtano kĩega mũno nĩgetha gũikia mbere. Na ngwĩraga angĩkorwo ndwĩtĩkĩtie mbeca ici ciĩho ũtigane nacio. Kwĩna andũ maigaga inyanyũ andũ a TV no mĩnyonyo nĩ thimũ andũ mũkorwo mũbangĩre mũhũrĩre. Angĩkorwo ndwĩtĩkĩtie ũhoro ũcio tigana naguo. No we wĩ hau wĩna bata wa mbeca ũrabatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ tu ũkuoya thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa. Wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill. Wathiĩ gwa Paybill ũkwandĩka 3024949. O rĩngĩ ũgũthiĩ kwa M-Pesa. Wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill. Wathiĩ gwa Paybill ũkwandĩka 3024949. Account name wĩkĩre Jaza wĩkĩre ciringi 90. Warĩkia wĩkĩra ciringi 90 wĩkĩre okay. Warĩkia gwĩkĩra okay wetere njuke ngũnengere mbeca. O rĩngĩ ũgũthiĩ kwa M-Pesa. Wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill. Wathiĩ gwa Paybill ũkwandĩka 3024949. Account name wĩkĩre Jaza wĩkĩre ciringi 90. Warĩkia ũguo wĩkĩre okay. Warĩkia gwĩkĩra okay wetere njuke ngũnengere mbeca thutha wa kahinda gatarĩ kũnene nĩgetha maũndũ maku mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Ngwĩraga kwĩna mũndũ ngũhe ciringi 300, kwĩna ũngĩ ngũhe ciringi 100 thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Ikara ũkĩgeragia na nyamũ ĩyo nĩ ĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa screen yaku nĩgetha tũikare tũgĩikagia mbere nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo magĩkinyanĩra. Maũndũ nĩ mega, ageni akwa nĩ marĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio. Ũmũthĩ twĩna Mr Wonderful na Apostle John Paul me thĩinĩ wa studio. Karibu sana Karangu, karibu sana. Asante sana. Mũthĩ ndatinda ũkĩona ũkĩthiũrũka ũguo. Rĩu nĩ ndathiũrũrũkire. Na rĩu rĩ ũtungata ũrĩkũ ũneneha. Noguo wĩhokaga wĩtagwo kũndũ kũingĩ. Nĩguo. Na nĩ ndakĩmũtungata biũ. Ngai ũmũthĩ nĩ ndĩmũtungatĩte biũ. Ake mama guo ndakĩrĩ o haha. Nĩtũranĩtwo mama ũhana atĩa? Tũranĩtwo mũno. Na nĩngũgũcokeria Ngai ngatho. Tondũ riri nĩakũhumbĩte. Tũranĩte nake ũru. Na nĩwekire wega nĩgũtũma amenye mũndũ ũgwĩtwo Kagoni. Kagoni. Wana atĩa my brother? Niĩ ndĩra ũru. Nĩ ngwendete mũno. Thank you so much. Na niĩ ndĩ ũmwe wa andũ arĩa makenagĩrĩra ũrĩa wĩkaga. Na nĩ ngũhoyagĩra. Ngauga tondũ wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ aruti makanyiha. Na Mwathani nĩ agũteithirie kũũruta ũrute piũ. Mũthenya mũtu tũgũthiĩ harĩa Kĩmende kwa Mathĩ twĩna kamũciĩ tũramũthondekera hau. Nĩ ngũkena mũno mũthenya ũcio reke ngĩkwĩre.
ni nigukuhoya tu we ndukanekire muthenya uyu wa Friday ni undu wa kabagara riu ri thiko ici ingiri tukawika we Wednesday ukanjeta nigetha tuthie tondu ndirakwiriria atiriri kiambiriria giakwa kuhingukirwo ni iguru ni hindi ria ndatuire itua ria gwakira maitu o hindi iyo o hindi ndaimire mbeca ciakwa ngiuga ndikwamba gwakira mutumia wakwa ngomba gwakira maitu uria waheire kiraro mieri 9 na ndimuhe kiraro hindi iyo no rio mwathani ambirie kuhe iraro niranyita ni ndanyita wahe ngai yaku ya keri kiraro nake mwathani ambagia gukuhe iraro tondu ni oiwe no ukinye Nairobi utukirirwo no nginya akuhe kiraro ko urare Nairobi no urare Thika no uthie Dubai utukirirwo tondu ni wahe ngai yaku ya keri kiraro na njira mundu wothe wi haha angikorwo haria mamu wanyu akomaga tio ni hacongi gukira uria muhiki uria utindaga ugita muhiki waku uria utindaga ugita babe haria akomaga angikorwo haria mukuru waku akomaga we ndungikoma nubati wicirie muno na wi no hoti tondu ucio niguo thina uria munene ukoragwo na andu wi no hoti ngugi no ugakoraga we no ikaraga maica mega muno ona theci no kuhena mundu ratwirorera aigireire mucuba wa exo metha iguru na njigua umwe umaga 37 na hena mundu ungi maranyua nake haha na aria mamu wao arakoma ti hega you are right hau ona itamugeithitie ndimwire ati nduri na kirathi ni ukwenda gucenjia hau ni hakwenda hacenjio na nie ni ndirakenire muno na njiri andu amarika maitu rekei tuhumbe aciari aitu thoni uno ngureka kuria kwanyurari ndakwira riu we kiambiriria giaku kia irathimo gikwambiriria mwathani aheira aroro nani ndakwira iraro iria mwathani agukuhe uritukagirirwo ta nyoni iria ukoria riu niku tugeithie karibu sana murari wa Kameme TV ni ndakugeithia njitagwo Karango wa Muraya na nie ni ndoka na tondu ni ndetwo ni murata uyu wakwa gwitwo Ngugi na Ngugi ngai arokurathi amen ngi nugu tuheaga platform ici ti andu ingi makenagirira uguo twikaga na ti andu ingi matwendete niguo ati no matuhe platform teno kuri andu monaga competition thini witu no we wonaga mundu mungi compliment ana wira wa ngai ni murera na atiriri ni uraruta wira mwega na ini ndiraruta wira mwega na watuma ningi njuke na murata wakwa muno John Paul arongarite na ni ukuona ndungata ni nungaru kamwana riu akire mareto maguta ndakwira ni ndiwe ahiki tukumeka atia muthuri uyu ni wotetwo waraga ni tukwenda twambe twiri ahiki ino ni ndungata tigana ino that's not they anointed karibu sana John Paul asante aposto tugeithie ndamugeithia muno mwiroreri wa Kameme TV njitagwo Apostle John Paul ni ndirakena ni gukorwo ndi haha umuthi I don't take it for granted na haria hothe muratwirorera muri ni njui ni tuguthi tutwaranite oro hamwe nginya haria tugutirihira thank you so much asante sana tugagucokeria ngatho cia mwanya we mwirori witu ratwirorera thiini wa kwibanga ni tukendaga muno hingo ciothe ni tondu wa wendo waku umuthi tukuharia rugano rwa mwanya muno uguthikiriria haha nigetha muture waku tuke okorwo gicenjia na wone muture na njira ngurani no tuthie na mbako tukibanga ni tukwiraga ni mweke tukuheaga nigetha tukorwo tugiguikia mbere no okorwo wi hau ugo na nduikarite wega kimuhuko gwiraga we no urenda guikara utari na mbeca muhuko to ni mbeca ndikire munengera ha nigetha ngunengererie na ndakwira nengagira mundu retikia cieho mundu ro ikinya riake akwa thimu yake oya thimu yake gathi ku mpesa athi ku mpesa gathi gwa paybill okandika 3024949 account rimwe agekira jaza agekira ciringi 90 arikio ikira ciringi 90 agekira okay we hau nawe na thina wake muhuko na no wende gwikia mbere tukithina mbako tukibanga urabatara kuya thimu yaku oya thimu yaku thi ku mpesa wathi ku mpesa uthi gwa paybill wandike 3024949 account rimwe ikire jaza wikire ciringi 90 warikio ikira ciringi 90 wikire okay na warikio wikira okay wetere gunengere mbeca thutha wa kahinda gatari kwenda mundu gwa ciringi 100 thutha wa kahinda gatari kunene kwo wikare ukihuthagira mutarata ucio nigetha tuke tugikie mbere maundu maku mothe matuike makoro makigacira tukwambirie nawe Mr Wonderful mwatongani na John Paul ko nyambe njuge atiriri njira yakwa ya mbere kumenya andu ni through Facebook okay na thimu yakwa ni huragwo ni andu aingi muno
muthuri uyu ni manjethete muno kwa ihinda ria makiria ma miaka 2 yari miaka 2 kana 3 2.5 years miaka iyo manjethaga na sister yake itagwo Helen magatura mahuragira na matiakuaga ngoro no nie ri he kiugo njiraga mundu wothe ari kunjetha muno ndimwiraga mwana witu eterera ihinda ria Ngai tondu ihinda ria Ngai no rio riega tha ici ngugi mundu no agwethe niguo tariu agwethe umuthi na njage na akwage no nie ni njugaga ihinda ria Ngai riri gukinya uigagira umurikiragia mbembe toci uguo ikahia tondu ni ihinda ria Ngai na ni we matoci ndingicina mbembe no tondu ihinda ria Ngai ni na Ngai eho agatigirira maundu mothe ni magira ona mbere tukinyite hau Karangu ndona kiuringi kuri nigetha tucokerie mwiroreri ri kwina andu moragia atiriri nigetha Karangu ndimukinyire ri kaya teithagia ona akinyagira undu wa mbere ri gwenda kuga andu aria marabatara platform tondu nie ti guteithia ndeithagia nie ni platform heanaga ni andu aria mabataraga platform yakwa na ingigukira platform yo nyene niguo you are right no ni hoyaga mwathani muno gicunje kiria giothe gikangorerera gikibatara uteithio ngahota ku do my best no ne mone guteithia andu othe no mundu o wothe no ahota guteithia mundu o wothe ndirauga atia ngugi no ne mone guteithia neighbor ucio rararira haria hao tha ici no neighbor uyu mariganitie no amuringaringire na mugurire mutu na age kurarira to no ne mone guteithia mundu wothe no mundu o wothe no ateithie o mundu uria angihota kuri andu moragia kiuria kiu na kiuria kiega muno Karangu ateithagia kuna andu more kai Karangu athia kuri undu mwethete ndiramunyita na ndiramuona no ni kumera atiriri utungata uyu ri otoria bara nyingi ikoragwo cia kiroho no guo naguo roho ati akundgaidaga hena kairitu kara turendaga muno getagwo Viona ga kuria na Ikuru uraiguire gakiheana rugano rwa kiha muno iyo karetwo Viona kairitu kau ri rugano rwako rwahutirie utuku thainya cio tuko ni ndatumirwo ni ahecimu aingi mwecimu wa Juja witagwo Koimburi ni andumeire mwecimu wa kuria Naivasha witagwo Jane Kihara ni andumeire ni ndatumirwo ni andu aingi muno no ndingihota guthie you know what I did ndoire rugano ruu ngiro post channel ine yakwa muthenya wa ira utuku ri tukiaria nako ri karanjirire ni gathiite 900 iria tumeirwo koguo ona igikorwo ndithiete kuo nie mwene ri Ngai ni aringite kiama kugerera o uguo nie njikaga tondu mwathani ni agutumite ihinda riake rikinye tondu kwike Ngai kiugaga when the time is right ihinda turia kinya Ngai no utumaga maundu magire kwina andu makujanjagia atiriri tukiambiri kwina andu majenjaga na tu hena mundu igate ngoretwo ngetha Karangu ndimuonaga akoretwo agigwetha na gwetha ndarakinya mundu to cio ngimwira atia no ndimwire atiriri muno andu gethe Karangu etha Ngai tondu ngikorwo Ngai ni augite ati uteithio waku ukagerera he Karangu tondu nani ni thiaga maru-ini ngoria mwathani tondu hari undu umwe ndamenyire ngugi Daudi kiria gitumaga hotane bara oragia Ngai kiuria giki Ngai ndathie bara-ini no ri twi nawe kana we wika ndi wika hindi iria Ngai amwira thie ni ukuhotana Daudi ni amenyaga ona tungithie tuhurwo tukiambiriria no turirikia wega iyo ni othiri iria induragia ni itanathie kwa apostle ona ingiona rugano rugitrend ni nyambaga kurwirorera ngoria mwathani bara-ini no mwathani ndathie kuingirira ri hihi nguninanirio bara-ini no ndiwe kana ngugi ni uri wathie kundu mukambiriria mwako maroho maria matura maugaga guku gutingiakwo ni ndanathie na trita rimwe ukiri kundu twaconokire nawe ngia twi nawe ukiri kundu twaconokire nawe tugicoka muko tukiuta mbeca citu ndukira na guku iguru ni riakira kira tungika no tucokire mihuko itu nigetha andu matigaturu turikie muci uyu tondu twaga kurikia aria matung'etheire na ni waingi bake ngwire nona aya othe makwiroreire haha gicunji kiria gietereire ngugi ukagwa ni kinene gukira kiria kirauria atiriri mwathani ko tangiamberaria mwanake uyu riu riria ndamenyire bara ino ni spiritual ni ndimakaga njiraga mwathani murui wa bara Rweno na nikio ndakwira no ne mone guthie kundu guothe ona ayo othe taru githiro na thimu no irahurwo aya marahura thimu no kono mundu rabatara uteithio
rutithire ndi naguo mundu atera na ndu no tondu ndingihota tha ici ri ni hoyaga Ngai muno kuria itakahota gukinya mwathani akinyage Reke tumbe tugeithio ni getha tukorwo agitwarithia wega riu ri wethaga karangu niki ndethaga karangu undu wa mbere ni undu woguo uga wa platform tondu ni hari handu thina ugukinyagia na mbeca iria wero urabatara ri ukona ni ukubatara platform ikuhota kuraise mbeca icio tondu ni twageretie na njira nyingi ni mwene ni ndi ciana nyingi ngoragwo nacio ngiteithiriria ciana ciaku o cia andu guo vulnerable ngacioya ngaciteithia tondu itanarwara ni ndaikoretwo ngikaga muturire mwega na ni twakinyite handu ciana tugathondeka flyers ciana icio moikaine thoko nyingi Kabati Limuru kundu kuingi riu ni twageretie means nyingi cia gwetha mbeca na tukona citirawaka tukiona riu solution ni gwetha karangu na ni twamwethire ihinda raihu muno na uguo arauga uhoro wa guthaitha Ngai ni ngwitikania nake tondu ni hari hindi nderire my sister atiriri riu haria hakinya ri reke tutige kwira Ngai mwathani turehere karangu reke twire Ngai mwathani tutumanire na niguririkana utuku umwe ni ahurire thimu we mwenyewe we mwenyewe ni ahurire thimu na okire riu akioya murigo uria atari ahota kuiga thi nginya umuthi tatutaririo twire atirige ihinda ria Ngai riakinyire tatutari nigetha mwirori akorwo akimenya atiriri ni thina uriku wari naguo thina uria ndari naguo ni thina wa colon cancer na organs ciakwa cikafail tondu ni ndarwarite kuma 2018 na ngakorwo ngithondekwo ngaheo ndawa nyingi na ni ndathiete thieta maita matatu na ndiakoretwo yamenyeka ni colon cancer muno nderagwo colon cancer ni ya kiria colon cancer ni anda riu ni thina wathiete ugatuika ugakinya handu hatari hega haha riu uraigua turetha karangu tondu organs cianjia kufail especially higo na ini ri ndambiriirie riu gukoragwo mwiri ndura function uria kwagiriire ni ndanjia gututhuka kiria nyamu ndaimbaga mwiri ndaitari macitaga discharge to manjiraga ni higo citarahota ku discharge kiria giko kuma mwiri-ini wega riu it wasn't easy to ni ndaihurite ironda mwiri na ni ndabreedaga muno kwetukira njira ya kioro kana pampers kana kanini yani muturire wakwa wakirite kieha na nitwakira tukarigwo karangu agokare ta my sister no ne amondekagira message akamuria ni kumenya utaramenya my brother ni murwaru riu ni undu wari murito muno na ti undu muhuthu yani mundu gukorwo ari rugendo-ini rwa murimu kana guthinio ni murimu ri ni ndirarutirwo undu ni Ngai wa kumenya ati ti rugendo rukorwo rwi ruhuthu na mwiri ni huthu muno murimu ni huthu muno kuingira mwiri-ini no kuma ni process no tukora tutariria atiriri apostoli andu ingi muno matuku-ini ma ukuigwa ati niwero wina cancer mundu ambagia gukua hau karangu we ni kiki giatumaga niwero wina cancer no ugakorwo ati uri ona kirigiro kinene undu wa mbere ni kuma riria ndamenyire wega na uru ri ni nyendete Ngai ndikuga ndi muthingu ukira andu aria angi kana ndi muhonoku ukira andu aria angi no ngoro yakwa ni koragwo endete Ngai muno na ni ngoragwo njitikitie Ngai muno riria ndamburikirwo news cia ndina cancer ri ndikacia ndagitari 5 na ni ndonaga mandora makarorana ukona mainama makarora maratathi macio riu ngira ndagitari umwe njirai kana ni cancer ndinayo kiu nikio kiugo kiria kiamira kanua akindora uguo akinjuria tondu wakwa nio winayo nikio gwika ngimwira ni kwandike ati ni tukarwa mirimu miritu no ndigaturaga na ni ndakirirwo ndina colon cancer na ndero ndina colon cancer ri ndauma hau nja
reception ire ndaikarire thĩ ngĩra Ngai ndaririe ta mũndũ nderire Ngai tondũ nĩ njũĩ matũ maku gũtirĩ mũndũ matakao makĩigua na tũngĩkorwo tũgĩgwĩta andũ bilioni 50 ndĩrenda tũgĩe kĩrĩko nawe na nĩ tondũ nĩ ũthũire gũcirithio na ũhoro wa ma na kĩhoto nĩ maandĩko maku maugĩte nĩ tũkagera mwaki-inĩ na ndũgatũcina nĩ tũkarũa mĩrimũ mĩritũ na ndĩgatũraga nĩ tũkagerera andũ njũĩ-inĩ no itigatũrindania rĩu ngĩra Ngai o ta ũrĩa ũtũraga muoyo ona kũngĩkorwo nĩ ngakua ti cancer kanjũraga rĩu ngoragwo nĩ kĩndũ kĩngĩ no cancer ĩno nĩyo ya ngora ũguo nĩyo kũnjeherera rĩu ona rĩrĩa nĩ twatũrĩte na mũtũrĩre ũkaritũha na mũrimũ ũkaga wa kũnyarira ũgathira nginya ũkagathura yani ũkaigua nginya na ũkamenwo nginya nĩ andũ ũkona andũ manjia gũkweherera hĩndĩ ĩyo wĩ mũrwaru ũrĩ ona kanitha hĩndĩ ĩyo ndĩ ona kanitha na rĩu ona ndĩ ona kanitha rĩ nĩ harĩ rĩu nginya acirika amwe thĩinĩ wa kanitha manjia ũkona nĩ manjia gũcomoka ũmwe kwa ũmwe tondũ nĩ marona kũndũ gũkũ nĩ kũritũhire na mathĩna maya marathiĩ na mbere na kuongerereka tondũ rĩu no gwetha mbeca nĩ mũrimũ ũtarahona na nĩ ndĩmandacandaga tondũ ta mũndũ no ũnoge o mũndũ nĩ arĩ ũrĩa nĩ harĩ andũ strong na nĩ harĩ andũ weak nginya bamĩrĩ itũ family itũ na nĩ ũhoro wa Ngai nĩ mũira ona maugire niĩ ndwarĩte cancer ũguo ngũhũthĩra mbeca njoke ngue na niĩ nginya thaa ici twĩ nawe haha niĩ online family nĩyo family yakwa na nĩyo andũ aitũ niĩ gũtirĩ mũndũ wa family citũ ona ũmwe ũroka nginya kũnjũria ndĩraigua atĩa niĩ ndagũire moko-inĩ ma andũ a wendi mwega na ĩgĩtuĩka family yakwa na Ngai ũrĩa ũiguanagĩra tha he ũndũ Kakarangũ kugĩte atĩ nĩ wega kwĩhoka Ngai ona andũ arĩa marakurumia makoiga nĩ ngeragia kaba mũndũ ehoke Ngai nĩgetha agũkinyĩre tondũ aigua nginya apostle andũ ao othe rĩu nĩ mamwehereire rĩu atigĩtwo na online family ndĩrenda extend ũhoro wĩgiĩ kwĩhoka Ngai atĩ mũthenya ũmwe Ngai no agagũtũmanĩra tondũ rĩu rĩ Ngai akĩenda umwende na no mwĩhoke rĩ na ngĩona nĩ ũrehoka andũ mũno rĩ atũmaga andũ acio makweherere korwo apostle ndatigirwo nĩ andũ ao ndangĩahotire kwĩhoka Ngai nĩguo nĩgetha Ngai akuonithia atĩ no nginya ũmwĩhoke rĩ tondũ egocithagia gĩka wega na gĩka ũru rĩ nĩ akwehagĩrĩria nginya ũrĩa ũreciria nĩwe ũteithio waku kengwĩre Ngũgĩ family itũ nĩ nene ona ni ũmũthĩ no gũkorwo harĩ mũndũ ũnjethaga akanjaga ndũĩ nĩ wega twaragie ma na ningĩ ndũngĩoya ningĩ platform atĩ wa mĩtwaro kwa nyunja kwanja andũ aya mangĩnyona atĩ nĩ mũndũ witũ kũngĩthũka mũno atĩ nĩ mũndũ witũ ndĩraheana ũhoro wake nĩ mekũremwo rĩmwe na nĩ njĩraga nginya andũ arĩa marĩ aitũ ona twakuirwo tondũ no tũkuagĩrwo ona twakuirwo nĩ andũ arĩa matũkuhĩrĩirie ngamera ithuĩ twĩ cousins reka itũnyitanei tũcobu gaka tondũ gaka tũngĩgatwarĩra kĩrĩndĩ inyuĩ ti inyuĩ mũkahũrwo nyinĩ nĩ ngahũrwo kuonithia andũ anyu nĩgetha metĩkĩre ũguo rĩ ũndũ wa mbere nĩ wĩra mũritũ ũmũthĩ korwo apostle ndatigirwo nĩ andũ ao na nĩ ngũmacokeria ngatho mũno on your behalf thengiũ nĩ kũrekia ũyũ Ngai aromũrathima ũndũ korwo mũtiamũrekirie wĩtĩkio wake ũngĩtũraga wĩhokete atĩrĩrĩ andũ aitũ no mendie mũgũnda andũ aitũ no manyitĩrĩre no gũkorwo wĩtĩkio wake ũyũ andũ maugaga no mende Ngai wa apostle ndangĩakinyire hau areke ngwĩre niĩ ndagĩa na mũrigo niĩ ndanahotithĩria andũ aingĩ mũno magĩthiĩ India na nĩ ngwenda kugĩra haha mbere ya Ngai no niĩ ndirĩ ndagĩa na mũrigo wa kuga nĩ ngũtwara mũndũ India ndagĩire mũrigo na apostle na ndaiguire ndĩna mũsukumo na nĩ wĩra ũrĩa tũrutaga nĩ wĩra mũingĩ mũno apart from gũkorwo atĩ nĩ tũheanaga platform citũ wĩna maũndũ maku twĩna maũndũ maitũ tarĩu niĩ ndĩ brand ambassador wa kambuni nyingĩ mũno na kambuni cikorwo tũsainĩte contract in a way ũngĩaga gũthiĩ gwĩka live ciaku mabatiĩ gũgũthitanga na ũreka ũguo nĩgetha ũrĩhwo no ndĩrenda wone ũgĩtiga wĩra ũrĩa ũrutaga ũrĩhwo ũthiĩ ũkarute wĩra wa gũcenjia mũndũ kĩoro wa ũtukũ mũndũ wa Ngai nĩ anyitĩkire ũtukũ ũmwe nĩ twarĩrire mũno Ngũgĩ na ndauga ũguo ndĩ mbere ya Ngai
twina brother yake itagwo Brian mundu wa Ngai anyitetwo ni kiundu tukona riu ni guthia rathie utuku na kuria India matikoragwo metikiti uhoro wa kuiga mundu thibitari muno onogikwo surgery after 2 to 3 days anina no nyere guku bururi-ini witu andu makai thirikari ka introduce undu ucio reke thibitari tige gutuika ati ni kundu gwa kuigagwo mundu mweri mugima mundu ungihota guthii kurorerwo mucii nigetha muhatikano uyu wothe tondu the more aikara kuria noguo agiaga na infection nyingi na bills no irongerereka hena mundu tha ici India no kuo ukoraga ati murwaru ni ekwo surgery umuthi ukaigua erwo uguikara guku 2 days nacio nyumba cia genire na cia rwaru ri cie mukira wa barabara koguo na cia ni mokaga kuma thibitari magoka guku dressera kironda haha utuku mwe ni twarerire muno abonyitire hauo karangu niko kanegetha tuherugano ru uguo twambe twikiriro hanini tu na tugagucokeria ngatho cia mwanya muno we urathi na mbokoro gwitwirorera aikona turira kwetukira Facebook live share the video we have a very big testimony tonight tuthi na mboko tukianiria na njira njega na maratwaririe mutwandikire SMS na tugucokia ngatho cia mwanya muno no wega ngithie mbure kigori kena tindi na tubesa negere tugunengere hwaini wa umothe negetha hwaini waku korwo imuthaka urabatara gwikora undu muhuthu tu kwa thimo yaku thiku M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi gwa paybill wathi gwa paybill kwandika 3024949 account rimikire jaza wekera ciringi 90 warikio kira ciringi 90 wetere ngunengere mbeca we hau nawe na thina wake muhuko no were tuwikie mbere urabatara gwikora undu muhuthu tu thimo yaku thiku M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi gwa paybill wandike 3024949 account wikire jaza wekira ciringi 90 ugo twitikire twambe twikiriro hanini tu nitugucokereria tuthi na mbeko tukibanga thiini wa tabara ya kuibanga ni wega Urerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu takinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri nirihitukie ni BCLB. Identify yourself. Listen up, ladies and gentlemen. Oya mzito wewe hebu kam nikuplug niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse, hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msiana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Ihinda ria kuoya ikinya wigire kanyamu wige stress thi nirio riri ndeto mwaki ire haha riu no wehotanire kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagika eno ni undu muhuthu muno uraigira M-Pesa ugekira paybill number 155571 account ugekira Kameme nayo amount ne shilingi 50 uthie nginya 1,000 tumuloto marakwira ndukamairirie niamu ino niyo njira huthu kwihotanira kuma 10,000 nginyagia 300,000 muthako uyu ni muhitukirie BCLB na ndutekerete guthako ni mundu wa thio maka 18.
o muthenya na ikereka ria ruhia kundu kuingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno ni nguona thirikari icirie horo wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni horo wa mutu mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire twakirikirie horo wa githurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite morito ma muingi no wagireirwo ni kumakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera na magweterera nginya ri president na thirikari iria mwithini wayo irenda gukorwo kiri na opposition githurano gia thirari no uthondeke kindu gitagwo post election coalition rekei andu matige gwitigira opposition nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaini. Thirikari nĩ ikoretwo ina kambuni cirathiĩ hathara. Thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara tukigariura ikabu cia kiuteti na maundu mangi matiganite marathethukira thirikari na ihinda riri nini uguo ikoretwo wathani ndukubatara guikarania na mundu ihinda inene nigetha umumenye thirikari cia counties nicio kindu kiria kiambite kufail andu aitu tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ. Thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu twanite hamwe na ithu thiini wa tabara ya kwibanga. Tugucokagiria ngatho cia mwanya muno tondu abendero thie namba kuru gituona na tugucokeria ngatho cia mwanya muno. Gacokeria ngatho ndara maraturira kwetukira Facebook live. Andora mara share na go share. Thank you so much, asante. Share the video. Ekona turira Facebook live. Share. No horo cio ni mwega muno tugucokia ngatho cia mwanya muno. Negorikanite na mundu ngicokereria thiini wa tabara ya gukorwo ngihe ciringi 1,100 na niguo ndenda gwikora riu na ndirahe mundu witikirie kuoya thimu yake oya thimu yake athi kwa M-Pesa athi gwa paybill andika 302 4949 account imekira jaza alikira jaza kira ciringi 90 alikiguo ekira okay muhotani witu wa mbere twi nake haha etagwo Moses Maina. Moses Yes we mwega ndi mwega muno we mwena uri kwa bũrũri witũ wa Kenya ndi guku mwena wa Gatukuyu o guku Gatukuyu eni ni ukuingirite thiini wa kitaitano gitagwo jaza nĩngũingĩrĩte ndiagĩũka nĩgetha ngũbange ona wiki yaku ĩkorwo ĩ njega oi mai ndĩrakwambĩrĩria na igana rĩmwe ĩ taigua 100k nĩ ciaku congratulation oi ma thank you mothani haya nĩngoretwo ngĩmwĩrorera ĩ na ngaiga mũthenya wa mũthenya no ngona kĩndũ thank you congratulation thank you muno asante sana ngaga muya murathime asante sana cietagwo Moses Maina nĩ mũhotani witũ wa ciringi ingĩ na ingĩ ciringi 100,000 rĩu ndatigia ciringi 300 nguhe mũndũ thutha wa kahinda gatarĩ kũnene wĩ hau na wĩna thĩna wa kĩmũhuko urabatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ tu kuoya thimũ yaku ũthi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa ũthi gwa paybill wandĩke 3024949 account rĩmĩkĩre jaza wĩkĩre ciringi 99 warĩkia wĩkĩra ciringi 99 wĩkĩre okay o rĩngĩ tahũthĩra mũtatara ũcio ũgũthi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa ũthi gwa paybill wandĩke 3024949 account rĩmĩkĩre jaza wĩkĩre ciringi 99 warĩkia gwĩka ũguo wĩkĩre okay tondũ nĩgũkũhe mbeca thutha wa kahinda gatarĩ kũnene ciringi ingĩ na ingĩ ciringi 300 na ngwĩraga gũtirĩ ũndũ ũngĩthiri ya gũikara no gũikara ũkĩgeragia nigetha tũgikie mbere maũndũ maku mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra mũndũ tagwo Ndũng'ũ wĩkũrĩa mwena wa Frapa mwena wa Thika thank you so much Ruben wĩkũrĩa ndamũgeithia mũno nĩ gũkorwo ĩkĩte mĩtambo-inĩ mũno thank you Kaigano Ethe Karangu thank you nĩ ũkũmwetha John Maina mũmbi wa mbere ya ESO thank you mũndũ tagwo G3 nĩ ũratũthikĩria mũno tagwo Njũrũ wa G3 thank you Reverend Wambogo kuma Full Gospel ya Kijabi thank you so much Reverend Wambogo nĩ gũkorwo ĩkĩte mĩtambo-inĩ tondũ nake kũrĩa Tuesday tũgĩthika kazi-inĩ yakwa thank you Reverend watũhunjirie wega na nĩ gũka gũkũ gwa Kameme hena mũndũ tagwo Gĩthĩria Karangu na John Paul etagwo Mr and Mrs Gitonga we are bottom up studio kwĩra mwena wa Mũrang'a thank you so much asante sana wapa wĩkũrĩa mwena wa Banana nĩ ũratũrĩra mũno thank you nĩ gũkorwo ĩkĩte mĩtambo-inĩ thank you Mercy thank you mũndũ gĩtagwo wa Ngari nĩ ũratũrĩra mũno thank you Kamau wĩkũrĩa mwena wa Avai Rogers thank you Maureen thank you Albert thank you
na Aizo akorwo kuria kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro na aturira muno na tugacokia ngatho cia manyano Princess Betty Saimo Eva Kinyozi na ari othe maraturira tugacokia ngatho cia manya muno ni tondu wendo waku no guthi na mbako ngigutambura na njira utura turathi na mbere Karago tugacokia ngatho cia manya tuthiite oro wega thengiu muno riu ri hinde wathire gucerera John Paul wakoriria hana atia for the first time undu wa mbere ri ndathi rita ria mbere ri ni ndambire ngithie na twaria nake ri ngĩigua mbeca iria arabatara endaga mbeca cigana it was 5.6 yeah, 5.6 milioni 5 na ngiri magana matandatu na eretwo thi South Africa agathondekerwo kuo niĩ nĩ ndamakire tondũ nĩ kwenda kwĩra andũ gũtirĩ wĩra mũritũ ta wa kũhoya mũndũ arumagio na kũrumoi kĩrĩa gĩtũmaga wone nginya prayer center ndũngĩkora cihũire tondũ mahoya nĩmo maritũ mũno na wĩra wa kũhoya nĩ mũritũ rĩu niĩ ndĩkũigua nĩ ciakĩra milioni gũthiĩ na kũu niĩ nĩ thitũkaga nĩmenya kwĩna nditi hau na nĩkĩo wonaga rĩmwe na nĩ njĩraga arata akwa arĩa mena influence nĩ tũthiĩ tũgate tũnyitanĩre mũrigo ũyũ tũgũthiĩ rĩrĩa ndaiguire nĩ 5.6 ngoro yakwa nĩ yambire gũthitũka ondũ ngwĩka atĩa no nĩ ndagĩire na ũmĩrĩru mũnene mũno and I remember very well atĩ thabarĩ ya Apostle ya gũthiĩ India rita rĩa mbere yambĩrĩirie Kameme TV tondũ ndathire ngĩta mũrata wakwa wĩtagwo Pastor Ben Mũthee Kĩengei ngĩmwĩra nĩ tũnyitanĩre tũteithie mũthuri ũyũ hĩndĩ wahunjagia kũrĩa AIPC Gatũndũ ngĩmwĩra nĩ wona ũyũ angĩkua nĩ mũtungatĩri tawe niĩ ndĩ mũcirika niĩ ndiramaka no ũmenye twaga gũteithia ũyũ twĩna ituĩro inene mũno nake Ngai akĩmũhutia na Pastor Ben Ngai amũrathime tũgĩthiĩ kuo tũgĩka joint life tukĩmũnyitĩrĩra na ngwenda gũkwĩra harĩa mbeca ciakinyire tondũ ciaragire kũigana mwathani aheire mũrigo mũritũ wa mũthuri ũyũ every Friday twekaga ngwatanĩro gwake na kanitha wao wĩtagwo Judah House of Altar of Victory harĩa Kahawa West tukanyitanĩra na acirika tũkerana every Friday tũthiĩ hau nginya mbeca cikaigana na Ngai nĩ mwĩhokeku mbeca nĩ ciaiganire ciaigana rĩ tathikĩrĩria twathiĩ kũrĩa mũthenya wa mbere niĩ ndaugĩte atĩrĩrĩ mwathani ũngĩkahe ũyũ mbeca nĩ ngamũtwara India tondũ nĩ ndarigwo mũndũ ũyũ waregwo nĩ andũ ao rĩ ona nĩ tũmangĩkĩndega no makũrege nĩ tũmandege kĩiguo mwathani anjĩra twĩkĩra mũndũ ũyũ mũrata and that's what I did ndathire ngĩmwĩra niĩ ndũkũndĩhĩra ticket na ndũkandĩhĩra kũrĩa ndĩikaraga niĩ nĩ ngũgũtwara gĩthiĩ ngĩrĩha ticket actually ticket yakwa ndarĩhire mbere ya yake nigetha amenye ndĩ serious ona andũ aingĩ nĩ maregaga makauga Karango ndangĩgũtwara ndangĩtiga maũndũ marĩa na mwate nigetha agũtware but I said no mwathani nĩ ngwenda gũkũgeria tondũ na niĩ kaũndũ ndendaga Ngai anjĩkĩre ngũgĩona ithuĩ tũtuĩtwo mwathani atũtũrĩte ithima thĩinĩ witũ kwĩ hĩndĩ tũbataraga kwĩ hĩndĩ tũiguaga atĩ nĩ tũrabatara kĩrori kĩrĩa gĩkuaga maguta kwĩ hĩndĩ gĩkoraga betũrũ-inĩ na gĩkuĩte maguta ma Kobil gĩkĩnyua maguta tareke ngwĩre kuma Pradi nginya harĩa hetagwo Kĩmende hatirĩ Kobil koguo kĩrori kĩu kĩngĩthirĩra maguta hau no kĩingĩrire Toto ya Kĩmende kana nĩ cero harĩa nĩ Toto nĩ Toto nigetha kĩnyue tondũ maya me mũgongo matingĩgĩteithia rĩu na nĩ ndendaga kũigĩra Ngai na tũrĩkanĩre nake atĩrĩrĩ Ngai ndeka ũũ nawe nĩ ũkũnjĩkĩra ũũ and he is so faithful nĩ anjĩkĩire ngiuga nĩ ngũtwara mũthuri no ndiamenyaga mbeca ciake cikuoneka na ihenya rĩrĩa cionekire rĩ ngĩambia kũhana ta ngũthangania ndirikanaga tondũ kanitha witũ nĩ njĩtĩkĩtie roho nĩ aragia raini raini na ndakagĩkwĩra tiga ciroka kũingĩrio itherũ nĩ andũ arĩa matoĩ ngwenda gũkwĩra ngũgĩ nginya ũmũthĩ kwĩ kũndũ Ngai aragia no rĩuga nĩ agwĩka nĩ ekaga nĩ ndirikanaga ndathire kanitha-inĩ mũthenya ũmwe ngĩrwo watwara Apostle India kwĩna kĩrathimo kĩnene mũno Ngai agũkũrathima nakĩo and I'm telling you rĩrĩa ndamũtwarire rita rĩa mbere mwathani ekire oro ũguo igongona rĩarĩ kũrĩa Ruiru Stadium gũtirĩ igongona rĩrĩ rĩekwo rĩkagĩa na andũ tacio Ngai agĩgũkĩra Ngai akĩnjũkĩra
tondu Ngai ni arihaga ani kwenda kwira andu aya itu hindi tumonaga tweka wega makauga God bless you ticibo itura ritu makoragwo makiria tika Ngai kurakara muona mwatwirire God bless you mundu agikara wega wagiteceka niki kabauga gotari serious you know mundu uria weraga God bless you ndwerire mundu werire Ngai na Ngai angirwo ni andu ngiri imwe God bless you tariu andu ayo othe maratwirorera kameme-ini magiuga Ngai rathima karangu Ngai no nginya yurie ati niki gatuma andu acio othe merane rathima mundu uyu na kiria giothe mukohora mwi guku thina iguru nikiohore angikorwo muga karangu arathimo no ari rathimo ngugindenda gukwira atiriri kuma muthenya ndoire murigo wa muthuri uyu mwathani ni aramirie utungata wakwa na ngihota nginya kuoyaga mirigo ya andu aingi nio iwe mwene nio i nindi mutwarite India maita meri matatu turari rita ria gatatu India na ndimutigaga nyumba ngamwira ndathie guteithia andu hari utuku mwe ndirateithirie andu atandatu life andu magicangirwo makiria ma milioni 5 othe me hamwe tugathie na tameraga atire life ine mwe ndirenda understand life ine no twathiaga na twarikanagira tugekira namba yoyo agateithika tukamweheria o life ine mwe tugekira yoyo agateithika tukeheria tondu kiria ndahoyaga Ngai nderaga mwathani utungata uyu ungikawaramia na ni ndigatuika mundu selfish nigatuika mundu selfless nigetha andu aria othe magoka kuhoya uteithio harimi mwathani ukandeithia ngahota kumateithia gukino nemo no ni njui ni ngeragia na kuma muthenya uria to ni ndungatite Ngai ngugi ona tungika kumutungata hindi ingi thaa ici ni ngwenda gukwira ona tungiuga ona wendi wa thu citu ngihinga iria ciugaga muroharagana ona tungeka gutungata hindi ingi I'm telling you ngugi kwi micii mingi nginya riria thi gakunjwo nginya tutari guku kwaraga riua gwi kundu gugatura turirikanaguo tondu twahandire mahiga ma kiririkano I remember January 7 ngiuma kanitha wa Ng'arua kuria Thubiri ndacemanirie na muthuri witagwo Ratharo tari maguru handu barabara-ini raisi muthuri ucio ena mucii munene muno kuria Ng'arua na ndiretekia deputy president ni akandwara tukahingure micii iyo undu kuria twina micii ri kuria Ng'arua andu acio maturire uria wothe megutura ni makaugaga kwi mukuri ni wahitukiire guku akihuthira platform yake wega Ngai akiringwo ni tha agituhe micii tondu ni mwihokeku gwenda kuga atiriri gukwiraga hari utuku mwe twaririre muno ngugi mwathi kuria riu thina wake ni ukwambia gutiritwo ni ukwambia gutiritwo na procedure magekwo tondu kuria nakuo ri ni kwenda kuga India uhoro-ini wigie urigiti ri ni muhegereire muno ndikuthia bururi witu tondu nikuo ndi na nikuo tuikaraga no ikuo thibitari cia bururi witu ni citwiraga tuthie India ri ni kuga atiriri hena kindu menakio ithuĩ tutari na nĩ kĩngĩũria thirikari no tondu tumiendete muno and I'm one of those people masupportaga thirikari tondu ni ndiendaga siasa koguo ni ndingĩũka gũikara haha kũhũra thirikari ni no njuge atiriri angĩkorwo thirikari itu mathibitari nginya maria ma thirikari mothe meraga andu uiguaga atiriri ati ruo rũngĩingĩha ri ona ndagĩtarĩ nĩguo wathi wona ndagĩtarĩ ri nĩ ũndũ wa ruo ri na wathi thibitari ya thirikari ri thirikari na thibitari yo gakwĩra atiriri ruo rũrũ gũkĩte kũrĩ ithuĩ na ruo ri rĩu tũkwenda gũkwĩra atiriri nawe thi wone ndagĩtarĩ ũngĩ ũkoria eko India kĩu gĩtũmaga ndagĩtarĩ a gwitũ matwĩre tũthiĩ India ri niĩ no njũrie thirikari ndĩmarorete ũũ ndĩmere atiriri korwo mwathani ateithia gĩkĩ gĩtũmaga andũ ndege cia gũthiĩ India cithiaga cihũire na ithiaga tarĩu iria ithiaga kuo direct Monday Wednesday Friday cithiaga cihũire ici cithiaga cihũire gũtwara na 90% ti andũ mathiĩ biacara ni andũ mathiĩ kũrigitwo gĩkĩ gĩtũmaga andũ maume bũrũri-inĩ magathiĩ o mũthenya India ri ikorwo mwathani ateithia kĩonekage gũkũ mbeca ici cia matigiti mbeca ici cia andũ gũthiĩ kũrĩa megũikara
cikahuthika kabururi-ini witu beautiful tungikorwo twi mbere tungĩkorwo twĩ mbere mũno take tũigua atĩrĩrĩ Karangu apostle mwatũngana Karangu rĩrĩa mwatũngani na Karangu rĩ na mũgĩthiĩ kũrĩa nĩ ũkwambia gũthondeka nĩ waiguire changes mũrimũ waku nĩ wambia gũcenjia actually nĩ ndaiguire changes iria zimekaga atĩrĩrĩ ũndũ wa mbere nĩ magũthimaga mũno na uria ndanotire uria meka maundu ma unique ni ati magigwika test ri ni mekaga test organs iria ina thina mageka iria itari na thina yani magwika full screening ya mwiri nigetha mamenye atiriri ha hena thina twa address na dawa fulani ri no irehe thina haha hangi uguo ni mageragia muno kurora uria maratiriti mundu tondu ndathi India ni orimwe ne ndambeirie kuigwa mwiri ne ndanjia kuigwa change pain ni anjia kuthiraiki tondu ni ndaiguaga ruo rwari ruru muno rwatumaga thithine na ruo ndathecagwo nginya injection ya pain killer ikarega kuigua riu ngi notice all of a sudden mwiri no wanjia gucenjia ruo no rwanjia guthira mwiri no wanjia kugia na strength na ni ndanjia yani wathikiria mwiri ukaigua nginya ciĩga ni cianjia kurekania tondu kwina stiffness mundu akoragwo nayo arwarite na especially arwarite mũrimũ wina a lot of pain there is that stiffness wiguaga mwiri ni to kujanite ona ukigarura uguo kaigua mwiri no ni muritu riu ni ndaiguire changes nyingi muno ongihoyaga Ngai tondu ni hari undu njiraga andu thiini wa undu uria wothe uragerera hingo ciothe ikaraga ukiririkanagia Ngai na ni wega kumenyana na Ngai na ni wega kumenya kiugo kia Ngai tondu nie muturire wakwa na ona day dia ngithondekwo ni hari undu raikara ngiraga Ngai mwathani ni ndathondekwo ndagĩtarĩ ici ni tondu ni ciũhĩgĩrĩire muno iguru rigie undu uria urathinia mwiri wakwa no ni njui we ni we mwene mwiri una ciĩga ici uguo undu uria wothe mareka we na wereke manifestation ya hinya waku itukane na uguo na nigetha nduike wa kuhona na ni nguga na ati ni nyonete Ngai na njira nene na ni nyonete changes na njira nene na India matigecaga uria mangikwira tureciria reke twambe tukuhe ndawa fulani tuone uria cigwika matikaga uguo one gugu screen mago screen ona no uthine maitho riu ni mekwenda kumenya matu mahana atia ni mekwenda kumenya thyroid hana atia uguo riu niguo mekaga test ciao riu makahota kumenya thina uria uraguthinia ni haha na umite haha na ndawa iria marakuhe ri ndingigia na damage ingirehe handu hana riu ugucio niguo nduria ndonire ngurani riu muthondekanira wa India na wa guku gwitu okay thank you tukagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithu thiini wa tabara ya kwibanga no turakuririkania ati no turakuhe mbeca kwina mundu gwa ciringi 300 thutha wa kahinda gatari kunene mundu tikirie kuya thimu yake oya thimu yake athikwe mpesa andika 3024949 account name ekira jaza ekira ciringi 90 ucio ni wenderoka kunengera mbeca thutha wa kahinda gatari kunene nigetha onake hwaini wake ukorwo wi muthaka na igue maundu make ni marikia gucenjia oringira fatara kuya thimu yaku thikwe mpesa wathikwe mpesa thigwa paybill wathigwa paybill wandike 3024949 account name ekira jaza ekira ciringi 90 nigetha tuthie na mbere ni wega guthoma comment cedora mara twandikira kwina andu ingi muno makaiga Ngai aturi arathimite Karangu ni tondu wa wira ucio akoragwo akiruta thank you Ngai arotuhe ndagĩtarĩ cikota guthondeka mĩrimũ ĩrĩa ĩtũmaga tuthie nja ya bũrũri thank you ucio ni ihoya turahoya kuri Ngai na rĩothe maratwandĩkĩra message citu no ndĩraciona no ngũthi na mbere kũngĩcithoma hai Karanja salimia Karangu na Apostle Paul Ngai arathime Karangu mũno tondu wa guteithia andũ kijana mwingine wa huko kwetu nyumbani na tugacokia ngatho kwina mundu wateithirie kuu uguo na ne maracokia ngatho cia mwanya muno Jerry wa Gathuri we kura mwena we nja ya bũrũri thank you so much Jerry wa Gathuri Miss Munene wa Kahuro Chemist thank you so much asante sana na ari othe maratwandikira tugakena muno na tugacokia ngatho cia mwanya muno Engineer Njogu ngithirie wete me kura mwena Murang'a Grogo ni thank you Thogonjo ukaiga ngithirie Karangu na Apostle
wikura mona kia Goshi, thank you. Atogacokia ngatho cia mwanya muno tondu uria twaneta hamwe na ithui. Hai ni thuo wakwa PS Elijah niko tune sana. Salimia Karangu sana na athina bena kuruta wira mwega muno uria araruta, thank you. Diction yokiga ikura mwena wa Keno ni ratuthikiria muno. Tero Mr Karangu to continue with the good job iria akoragwo akiruta. Karangu ndio andu ingi muno magikwira na uta wega muno. Li Samuel wikura muna Muranga, you know hindi okuruta wira uyu Karangu, you know wa guteithia andu kwena andu monaga to tararuta wira no gakorwo wina mbara nyingi muno, you know uhuragirwo kitatwire tugithikiriria urumagirio ki undu wa mbere ni wiru na ngwirire atiriri ino ti mbara ya mwiri na nyambe ngure congratulations ndirakonire kwitwo ndi ndege mwana mugieki waziri ugwitwo Moses Kuria ri rimwe nake ni aratutwara reti iguru muno nginya riu ni ra confuse nginya ginya thuige gwetha guku skumbe we iguru nginde kuria arabu kuri iguru agatuma tuthie live kuma onyere ndiramurire kanyamu kugu ekage kaguage maita maingi he kundu kuingi riu ndiratirwo ni uguo muthenya mwe ni uri ndora ndimugeithie tu Moses Kuria ona tuma nake haria Bruce Springs tuma na igongona ria Jose wa Bidan na ni mundu wa bata muno wanjuria kiuria kiega uhuragirwo ki undu wa mbere na ni ndioi no hindi ciothe ngwenda gukwira nduhuragwo ni mundu wi iguru uhuragwo ni mundu wina guku thi urarigwo uthire niki tariu ri hindi ria na nikio ndakwira atiriri tariu githi ndirona andu makiuga turathimwo wina mafiu matuma Jehova na kiugo kia Ngai kiuga matire njika matiraigua ni maraigua githi andu marauga turathimwo aya tutihuragirwo kindu kingi ni kirathimo tuhuragirwo kirathimo tariu hena mundu ukuimba ni kanyumba kau rakeire mukuru na haha ni mekuimba muno no ngiuguria atiriri ngugi ni faida iriku tuoneire thina-ini utire hindi ria wekiraga shati imwe mwakari na kurara utarite ri ni faida iriku woneire thina-ini ucio hindi kiria giothe urumaga gitigoka gwaku Ngai ndangikuhe kiria uthuire umuthi taruhera muthuri murata wakwa witagwo Mofam akirire muthenya umwe athenirio ni Ngai utuku akinjitira ngari Nissan nene muno ikoragwo ndungataga nayo na ni thirurukaga nayo kundu guku Mofam akihutio ni Ngai tu na ndaheire ngari tondu ndiri aheire tondu ni araigua atiriri mwathani aramurire ndanamwira John Paul aramwirire Karangu kogwa kindehera ngari kirathimo kiu ni ukuna ta gigukenia andu aingi tareke ngurie niki gitumaga atiriri ngugi andu aya neri uyu ni kanitha munene muno wi haha kanitha haha ni imba ya kanitha na ni ucio niguo umakagia muno kwiraga no rethi ukathie kurora nie niguo ona ni undu njikite research by the way ni wona haha ni imba-ini ya kanitha kanitha uyu githiti kanitha ni wona ni imba haha ukuraga family na thina munene muno tondu mwathani ni aigite kigeranio kanitha-ini uyu na kanitha uyu tondu mbara ino ni ya kiroho ona rimwe ni magaga kuona ukona kanitha ni ureka harambe ya milioni 5 ugaka kanitha munene muno wa ngorofa makambata iguru kundu nginya wabici ya muhunjia ikuria iguru onage muthini muhunjia baruko nini agathia karora koguo tondu mbara ino ni ya kiroho na bara ya kiroho hindi iria wahutia roho ucio ri kwi maroho maingi muno marahukaga tondu tutiruaga na mwiri ni maroho na mothamaki maria makoragwo guku riera-ini makiurania atiriri niki giki kiatuma apostle ahone niki giki giatuma muci uyu uraturaga wonereirio wonanagiririo ni undu wa thina wagia kamuci niki ukoraga ni muitaga mahiga haitani akarahuka mabundi maitura riu niki wonaga na uruthiko ici to prefer ko importaga andu noguo to ni ukuona rukungu ndirauga mabundi marari kwanyu kimenda ni moru no ni ukuona ukiruta bundi Nairobi tondu bundi uria wa itura rianyu hena maroho maramuria atiriri ukuona mabiu he mundu twahete wira handu gwatuika urathimo na thimiti 3 agekira thimiti 10
koguo thimiti ikaingĩha gũkĩra mũthanga ũreciria mũgũthiĩ hathara atĩa nĩ mũkũinĩra na mwĩrĩte andũ mũraka nyũmba na 500,000 ndĩngĩrĩka my friend ndĩngĩthira tondũ nĩ gũtonyire karoho koru mbara icio nĩkĩo wonaga cikĩingĩha he mũndũ gũkuona mũgĩthiĩ India ta rĩu ngwĩre ngũgĩ tũgĩthiĩ India rita rĩa mbere ngwĩrĩre haha ngĩtwara mũthuri ũyũ ndathĩnagio nĩ cukari ngwenda gũkwĩra ndirĩ ndaugĩra ũira ũcio na ndirĩ ndera mũndũ ũngĩ ndathĩnagio nĩ cukari niĩ mwene na nĩ watũmĩte ngome thibitarĩ haha Nairobi hospital ngĩra Ngai mwathani angĩkorwo nĩ ũkũhonia ũyũ na nĩ ndagũthaitha mwathani akorwo nĩ ũkwenda ngũtungate njehereria cukari ũyũ ngwenda ũria apostle tondũ haha tuthiĩte thibitarĩ maita matatũ thutha ũcio na ngathimwo na ngerwo ndirĩ ta mũrie tondũ haha tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku tondũ mwathani nĩ aiguire ihoya rĩakwa tondũ mũtikaheneke Ngai ndanyũrũragio kĩrĩa mũndũ ahandaga no kĩ akagetha ndoririe mwathani ngũgũtungata atĩa ndĩ na cukari ngũgũtungata atĩa rĩrĩa hingĩirwo indo ici ciothe mwathani nginya irio ngĩrĩa ndũrarĩa atĩ niĩ ndorage ũrĩrĩa na mĩrimũ ndĩrĩ hakiri ndĩrĩ handa huĩri ũrĩrĩa wagĩa mbeca ũngĩrĩa kanuthu ũikaire thĩ kaigua ndagĩtarĩ akwĩra ndũkanahutie nyama soda na nĩ ũĩ soda tũrĩ ihĩĩ tũtiamĩonaga nginya twathiĩ mathako rũriĩ twaheagwo soda na mũgate o hĩndĩ ĩrĩa ndagĩa na ũhoti wa kwĩgũrĩra soda kahingo ndũragia mwathani ngũgũtungata atĩa mwathani akorwo nĩ ndetire ũreke cukari ũthĩnie biũ no akorwo nĩwe wanjĩtire njehereria thĩna ũyũ and I thank God na no ngwĩre njokerete he mũthuri ũyũ ndirĩ ndera andũ rũgano rũu no nĩ ngũkwĩra ona thaa ici tũrarĩ kũu last month ũndũ wakwa wa mbere ndakinya ndambire ndĩrĩ ndamerire thimai ngwenda gũthimwo nona marĩa mangĩ matũthĩnagia nĩ tũĩ Ngai no arĩtwehere nĩguo tondũ nĩ mwĩhokeku rĩu rĩ apostle rĩu ũngĩtwĩra rĩu ũraigua atĩa mwĩrĩ-inĩ waku kwĩna andũ aingĩ mũno maratwĩrĩra mena cancer na nĩ maiguire mena cancer no nĩ tarĩ certificate ya gĩkuũ hihi mũrũtũ ũcio ũngĩmũtara atĩa apostle ũndũ wa mbere ũndũ ũrĩa ingĩenda gũtara mũndũ rĩ ngwambĩrĩra na ciugo icio ndakwĩra ndaugire maandĩko nĩ maugaga nĩ tũkagerio na nĩ tũkarwara mĩrimũ mĩritũ na tũtigakua ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩenda mũndũ aige meciria-inĩ make na ngoro-inĩ yake ĩtĩkĩra meciria maku na ngoro yaku yende Ngai na ĩtĩkie Ngai na ũndũ ũngĩ mahinda marĩa wĩ thĩna-inĩ especially wa mũrimũ kana kĩhuhũkanio kĩna impact nditũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno na negativities nyingĩ mũno ciarahũkaga maandĩko maugaga kĩrĩa gĩatũmire Elisha agae kĩrĩa endaga kuma harĩ Elijah nĩ kwaga gũthikĩrĩria na kwaga gwĩtĩkĩra pingamizi ĩrĩa yokaga ĩmũrũgamie tondũ Elijah amwĩraga ikara thiĩ nĩ ngũka nake akamwĩra ta ũrĩa Ngai atũramuona ta ũrĩa tũramuo kũrĩa ũgũthiĩ tũgũthiĩ nawe na nĩ acemanie na ikundi cia ariũ a anabii makĩmũria nĩ ũĩ mwathi waku nĩ gũthiĩ arathiĩ akĩmera nĩ njũĩ no ũhoro ũcio wothe kirai agĩtũngana na ikundi cia ariũ a anabii makĩmũria nĩ ũĩ mwathi waku nĩ gũthiĩ arathiĩ akĩmera nĩ njũĩ no kirai rĩu ũndũ ũrĩa ingĩtara andũ mahinda marĩa ũngĩkorwo hihi nĩ werwo wĩ mũrwaru cancer ndũgecirie cancer yũkaga kũraga mũndũ cancer ona nĩ mĩrimũ ya ngoma nĩ maroho ma ngoma moka kũnyarira mĩtũrĩre ya andũ na ndũgetĩkĩre ruo hĩndĩ ĩrĩa rwaneneha rũgũkirie na divert meciria maku rĩu wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ tondũ soul ya mũndũ nĩ very important tondũ your inner soul ĩngĩkorwo ĩrĩ strong na ĩhote kũfight nĩ ĩtũmaga nginya mwĩrĩ ũyũ naguo ũhote kũfight na the inner soul nĩ wĩtĩkio ũrĩa mũndũ akoragwo naguo kũhetũkĩra Ngai tondũ niĩ nĩ ndahetũkagĩra challenges icio na andũ makanjĩra nginya arĩa marĩ very close harĩ ni
makajira we uratinda ugituonia maundu me sawa na nigukwagira no uhoro wa mane ati gutire sawa, gutire mundu tarona gutire sawa na gutire na hope. Riu nani ndamoragia takabura yakwa ndakoragia atiriri na riu iguru ria maundu macio mothe ri conclusion yaku eniki riu wana mundu ni arigwo na ni urachanganyikirwo nginya ukarigwo yani uko na mundu cio ni mutukanire ndaramenya kana ekwa Ngai kana ekwa ngoma ndaramenya kana ekwa yes kana ekwa no ni ndameraga atiriri marigiririo ma maundu macio mothe ri Jehova Ngai no arigocithia na ni njui cancer ni huthu kunjehera tondu niyo irangorire na I maintained that na gukorwo positive ni gutuma mundu ahotane bara undu wa mbere werwe murwaru cancer werwe murwaru undu wothe kana undu wothe ungigukora aba witikire that is now the outcome. Number 2, riu igera thiini wa thi ya thi ya kiroho ya kwira undu cio atiriri nie ndiokire thi hana uguo ndiraturite kwina undu tocio ona ndiraturite kuhana uguo kwerwo uguo ni ati undu cio ukite kana uguo kuhanite undu cio niguo ugukira nie ndure uria nie bataire gutura na undu ucio ni uteithagia mundu no kahota gutoria bara to nie nikio giatumire ndoria bara na uikara nginya ngianagiria mwiri uyu na ni ndawiraga kana ni uture kana ni uihure ironda njui ati otoria Ngai atoraga muoyo no ndiritoria bara tondu Ngai Jehova Ngai ndangitikira gwiconora we mwene. Amen. Wow, that is so powerful. Thank you. Gwiciria ona ko ni mafuku ko Biblia yandikwo to muthi no korwo ina chapter ya kumiriria ndu ni tondu atiri maundu moka thiini wa uturo be strong umiririe Ngai hamwe nawe twenda kuriria ndora marigwa morito ni hinya hwaini wa muthi ndugetikire guikara thiini wa thina ucio Ngai no egukana na guikia mbere na maundu maku mothe magakorwo makigasa ndingi muno maratwandikira muno the so inspiring na tukamucokerie ngatho cia mwanya muno tondu wa wendera muratuonia tukenaga muno hingo ciothe no njetikiria kurikania ati tugithie break kwenda mundu nguka kwe ciringi 300 na mbeca ici ndinegeretwo nigetha negere mundu o wothe ngunegera mundu racibatara na njira ya gubatara mbeca no kuya thimu uthi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi kwa paybill wathi kwa paybill wandike 3024949 account nimekire jaza wekira ciringi 90 nigetha ngicokire njuke kunengere mbeca ciaku thwa kainda gatari kunene no korwo we hau wena thina wa ciringi 300 rĩanĩra rĩakwa rĩa muthia we thimu yaku thi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi kwa paybill wathi kwa paybill wandike 3024949 account nimekire jaza wekira ciringi 90 nigetha tuke tuthi na mbere na tabarĩra na tugacokerie ngatho cia mwanya muno we ratwirorera na rĩo othe maratwandĩkĩra tukamucokerie ngatho cia mwanya muno nĩ ngũcoka nigetha tukorwo tugithoma messages cianyu ciothe na tuthi na mbere gũtwarana thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga tombe tukiri hanini tu nĩtũgũcokereria. Urerorera Kameme TV. Oya mzito wewe hebu kam nikuplug niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse hapa, utaweza kuexperience EPL yote, magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug.
Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire nginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanire nginyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigiririki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya. Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Abiru chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwa biriria muthenya wa kiumia ginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko. Nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaini. Thank you. Tukagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu twanite hamwe na ithu thiini wa tabara ya kwibanga. Aiko ni ndu anyitane hamwe na ithu guku ni gwa Kameme TV. Tukagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku. Ino ni tabara ya kwibanga, tuthie na mbako tukiri nigetha gutigira ati ni twakuhe mwihoko wa guthi na mbere ati ruciu rwaku ni rwega muno kihiko-ini giaku, family-ini yaku, maundu-ini maria mothe uragerera. Tukagucokeria ngatho cia mwanya muno. Tugicokire kwira mundu nguite ni guka kwe mbeca nigetha hwaini wake ukorwo wi mwega na nguheaga mundu mbeca mundu tikirie kuya thimu yake oya thimu yake athi kwe mpesa athi gwa paybill andika 3024949 account rimwe kira jaza ekira ciringi 90 na tondu ni kwenda gutuika mundu wa ma wako aragia uhoro wa majitikirie inyambe heane mbeca icio nigetha tugithi na mbere na tabara mundu ucio kore na mbeca ciake hwaini umuthi nigetha maundu make mothe matuike makorwo makiagirira. Motani witu to Pauline. Yes, Goge. Uhoro waku? Wega muno. No urebanga? No ndirebanga ni kwa murio. Na nie ndie na oru to ndirakebanga haha. Na ndwa cia thuria cia gitio ii. Na Mr. Karango na Apostle John. Mugeithie muno no murentu mwendete. Mwendete Karango kana mwendete Apostle? Othe no Karango no tumwendete tondu uria rugamitie njambe yo no na Apostle uria ungite thiku ici. Mwere arathimo ni wira mwega araruta. Thank you so much. Riu ndagwita nigetha nawe ngundunge tubesa ndanengerwo haha kuma kwa Jaza. Ndaheo ciringi 300 nigetha nawe hwaini waku ukorwo wi mwega. Wow, ndiagikena muno. Thank you, congratulations. Uthi na mbere na kwibanga, uthi na mbere na kwirora tabarira. Thank you so much. Twi hamwe nginya murikie na tumuinukie. Wira Karango umathiira itu tumukinyie mucii. Aya, thank you. Aya, thank you muno ii. Asante sana. Aya, hwaini mwega. Thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya ucio ni muhotani witu wa ciringi ingi na ingi ciringi 300 na tumire congratulations tondu wa gutwarana hamwe na thina tugacokia ngatho na nituthite oro wega. Geithia tarania cio ni mararia wega muno togo Bishop Jane King'ori
nĩ njĩra ndĩmũgeithie mũno na hena Bishop mũrata wakwa mũno wa kũrĩa Thika Diocese etagwo Bishop James Kamura wa ACK Diocese na ndĩgũtwara kũu nĩ mũrata wakwa by the way mũgeithie nĩ njĩra nĩratwĩrĩra mũno na kaiga tell Karangu that whoever is blessed na akwĩra ahimbirie nĩ 6 mũhari wa 9 nginya 10 make God heal our brother John Paul. Thank you Bishop, nĩ tũkena mũtugacokia ngatho cia mwanya mũno. Martin ukaiga thank you geithia Karangu mũno na post no mwĩre Lazaro wa Ng'aru nĩ wa itũra rĩakwa ndandi mũke mũno kũmũteithia. Ũcio nĩ tũrathiĩ kũhingũra nyũmba nawe. Nĩ tũgathiĩ manuka na ndige Karangu nĩ ngagũtwara. Pfizer wĩkũra mũna Smek Rehabilitation Center, thank you tugacokia ngatho cia mwanya mũno. Keva Kinyozi, thank you tugacokia ngatho cia mwanya mũno. Karangu mũgeithie mũno Apostle ũmwĩre Karangu ndakana nogene gwĩka wega mũno. Thank you Ngai akũrathime mũno tugacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tũrĩ twanĩte hamwe na ithuĩ nĩ makenagio nĩ wĩra ũrĩa rutaga. George Fafa nĩ cha wĩkũra mwena wa Mũrang'a Kabatĩ ndakũne mĩtambo-inĩ mũno. Zakayo wĩkũra mwena wa Maragwa, thank you. Monica wĩkũra mwena wa Mũkũyũ, thank you na tugacokia ngatho cia mwanya mũno. Sifo witũ wĩkũra mwena wa ĩndo tũgathiĩ kũhingũra nyũmba. Sifo kama wa mamu no gatũnyita ũgeni kũrĩa mwena wa Kabunge nĩ ratwĩrĩra mũno na tugacokia ngatho cia mwanya mũno. Thank you rothe maratwĩrĩra mũno tugacokia ngatho cia mwanya mũno na tugakena muno. Chamo tukocenjia ikinya ena mũrĩiga nigetha tuhe mũndũ rĩu kwena mũndũ oiga atĩ ndanarĩa mbeca ithaa rĩa mbere rĩu na ithaa rĩake nĩ tũgũbanga kaũndũ-inĩ keho na rĩu nĩ twacenjia pay bill nigetha onawe ũgĩe na mweke wa gũkorwo we ũtanagĩa na rita rĩa mbere ũgĩe na chance ĩngĩ ya kerĩ. Rĩu kũhũthĩra mũtatara kwĩ thimũ yaku thiĩ kwĩ M-Pesa, wathi kwĩ M-Pesa ũthi gwa pay bill nĩ yacenjia twamĩcenjia nĩgetha tũkũhe mweke ũngĩ 155571 account rĩmwe ĩkĩre kameme rĩu ũgwĩkĩra ciringi 99 nĩgetha ngũhe ciringi 300 rĩngĩ Ndumu na Roto nĩ moka nĩgetha magũthondekere hwaĩ-inĩ. Ũrabatara kwĩ thimũ yaku thiĩ kwĩ M-Pesa, wathi kwĩ M-Pesa ũthi gwa pay bill wandĩke 155571 account rĩmwe ĩkĩre kameme. Warĩkia gwĩkĩra kameme wĩkĩre wĩkĩra ciringi 99 warĩkia ũguo wetere njuke ngũnengere mbeca hwaĩ-inĩ waku ũkorwo mũthaka na nĩ njũĩ no tũgũthiĩ na mbere thĩinĩ wa tabarĩra. Tũgĩcoka thĩinĩ wa tabarĩra rĩu tũgĩthiĩ na mbere Karangu hihi tondũ nĩ wokĩte na John Paul na nĩ ũkoretwo ũkĩona harĩa akinyĩte rĩ tũngiuga John Paul rĩu mũrimũ wake ũkinyĩte hana nĩ ahonete kana no arabatara ũteithio? Nĩ ngwenda kuga ũhoro wĩgiĩ mũrimũ rĩ nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ gũtarĩria health condition ya mũndũ kwa njeho no rĩu nĩ tondũ wa gũkorwo thiĩte maita matatũ ndĩ caregiver rĩ Apostle akĩingĩra thieta rĩ nĩ ndacainire maũndũ marĩa mothe Apostle erĩtwo nĩ ndagĩtarĩ niĩ nĩ ndĩmwĩraga ũrĩa ndagĩtarĩ mauga rĩmwe na rĩmwe ona no gũkorwo na ndekwĩiguaga niĩ nĩ ndĩmwĩraga ũrĩa ndagĩtarĩ magwĩkaga na nĩngwenda kuga mwathani nĩ amwĩkĩte wega. Thĩna ũrĩa mũnene wĩho nĩ atĩrĩrĩ mũrimũ kũingĩra mwĩrĩ nĩ kũhũthũ no kuma nĩ kũritũhaga mũno. Ta rĩu kũrĩa ndagĩtarĩ nĩ maragia mapiũ. Ta rĩu rita rĩrĩ rĩa gatatũ maratwĩrire mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Apostle John Paul sabaibũ yake nginya hĩndĩ ĩrĩa agathama thĩ ĩno egũtũra ahũthagĩra ndawa ngũgĩ na ti ndawa cia mbeca nini. Ngwenda kuga Ngai nĩ mũira nĩ oĩ atĩ ndanarĩhwo nĩ kambuni ngathi ngamũtwarĩra mbeca icio ngamwĩra reke tũgũre ndawa tondũ no nyende kuona mũthuri ũyũ agĩtũra matukũ maingĩ. Hena mũtumia wandĩka haha wĩtagwo Jane Ngũrĩ atĩrĩrĩ Karangu mirioni 3 ningĩarutire kũ tiga wokire tiga ndathire gwake na ngĩmũhothithĩria mũtumia ũcio no kwa ndangĩtũraga muoyo. Ta rĩu mũthuri ũyũ harĩa makinyanĩtie na mwĩrĩ nĩ ngwenda kuga o tondũ ndagĩtarĩ aratwĩrire ũguo ahanĩte tondũ wa Ngai kwenda na kũrũmĩrĩra mawatho ma ndagĩtarĩ na gũkorwo atĩ ena andũ marauga atĩrĩrĩ nĩ arabatara mbeca cia ndawa na ndawa icio nacio cia goro Ngai agateithia atĩ nĩ cironeka. Ona ũmũthĩ no njĩre mũndũ ũratwĩrorera angĩkorwo ũkũrũ-inĩ yaku no wende mũthuri ũyũ atũre ahana ũũ ni no hoye matũre mamũnyitagĩrĩra ona rĩrĩa ataroka gũkũ makamũikagĩria kĩndũ akagũra ndawa tondũ I'm telling you Ngũgĩ mũrimũ kũingĩra mwĩrĩ nĩ ũhũthũ mũno okwĩrwo ona nĩ ũradiagonizirwo ũcio nĩ ũndũ mũhũthũ. Process ya gũthamia kiugo kĩu atĩ nĩ wahona
nĩ wĩra mũritũ tarĩu thaa ici rĩ tarĩu tũraumire kuo last month isn't it tũraumire India last month mweri 16 mweri ũyũ he test yake he test irekirwo tondũ magũrũ make nĩ maraimbaga mũno na ndagĩtarĩ cia India ciratwĩra rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte tũreka test ya goro mũno ya gwetha culture ya thakame yake nĩ ndawa irĩkũ ici ciraregana na mwĩrĩ wake on last time twĩrĩga kũu nĩ twagũrire ndawa cia 100,000 mau it was 500 or 600 500,000 more than 500 bagi ya ndawa ĩrĩa twainũkire nayo nginya harĩa ha immigration nĩ mariga gũka nĩ cia kwendia ona rita rĩrĩ no cio twainũkire nacio na nĩ twetereire mweri 16 March mweri ũyũ acenjerio ndawa kũringana na culture ya thakame yake ũrĩa ripoti ĩrĩa ĩkuga nĩ nguga ti ũhoro mũhũthũ nĩ tũkũrũgama hamwe nake angĩtũhe namba yake rĩ atisi akiuma haha ainũke ena ndawa no na andũ mangĩmũtuĩkĩra kĩrathimo nĩ wega mũno tondũ reke ngĩkwĩre o tũrĩa ngwenda gũkwĩra ũngĩgacemania na mũndũ mũrwaru na we nĩ ũraigua wĩna thayũ na ũgima wa mwĩrĩ we mũnyitĩrĩre tu ingata mũrimũ gwaku tondũ kĩrĩa ũingĩtaga na igongona nĩ gĩthamaga no kĩrĩa ũingĩtaga na mwĩtĩo gĩtithamaga gwaku na Ngai ndanyũrũragio kĩrĩa mũndũ ahandaga no akagetha nĩ tũhandĩte mũno gwĩka wega na kũingatĩra andũ aingĩ mĩrimũ twĩna wĩtĩkio mũnene atĩ mĩrimũ ĩyo ndĩgoka gwitũ tondũ tũmĩingataga na magongona korwo Ngai ateithia mũthuri ũyũ kana tuhe namba nĩgetha rĩrĩ Chamo gwĩcia nĩ ũratũrĩra mũno o tũgĩthiĩ na mbere na Karangũ nĩgetha at least apostle akiuma gũkũ hwainĩ wake ũkorwo wĩ mwega tuhe namba yaku apostle nĩgetha mũndũ ũngĩenda gũikĩria namba yake personal mũndũ ũngĩenda kũmũikĩria kĩndũ nĩgetha at least akiuma thĩinĩ wa tabarĩra ĩno mandũ makorwo me mega. Martin wa Mũrang'a Chatũ nĩ ndakuona you are very good friend of us na nĩ njũĩ nĩ wĩkaga kaũndũ na njĩra ngeithie Karangũ mũno na kĩga Ngai akũrathime mũno ũcio nĩ mwene Mũrang'a Chatũ services iria wonaga nĩwe chairman wacio Honorable Gĩthirũ ndakuona mĩtambo-inĩ mũno tũgacokia ngatho. Apostle tuhe namba yaku. Namba yakwa nĩ 0724 465 205 0724 465 205 465 205 05. Yes. Rĩtwa rĩkuma rĩkũ? John Paul Moses Macharia Mũreithi. Rĩa ma M-Pesa mekuma rĩkũ? John Paul Mũreithi. John Paul Paul Mũreithi. Mũreithi ya Gĩkũyũ. Mũreithi. Mũreithi nĩ ma nĩkĩo watuĩkire ndungata. Ikwanyu gĩcagi-inĩ kũ Apostle? Nĩ Laikipia County. Laikipia. Handũ hetagwo atĩa? Marumanet. Wow, thank you. Namba yake already tumĩkĩrĩte hau ũguo 0724 465 205. Niwe yo. Aikorwo wĩ hau ũguo no wende kũrũgama hamwe nake rĩngĩ tũmũikĩrie mbeca cia ndawa. Otoguo Karangũ araiga kĩndũ kĩrĩa mũndũ aingataga na igongona rĩtigacoka gwake na kĩndũ kĩrĩa mũndũ aingataga na mwĩtĩo no gĩgacoka mũthenya wake. Koguo namba yake Richamo hino amenyita nĩgetha tũkorwo tũkĩmwĩkĩra namba hau nĩgetha mũrori wĩ hau ũguo ĩkorwo nĩ kwenda kũmwĩkĩria kĩndũ Kenya na Kenya ũcionagĩra nda. Namba yake M-Pesa nĩ 0724 465 205 nĩgetha Apostle hwainĩ wa ũmũthĩ akiuma thĩinĩ wa tabarĩra ĩno oime mũkenu na ngoro yake ĩtuĩke ya gũkorwo ĩgĩcenjia na nĩ njũĩ na ndawa icio nĩgetha gũsurvive na ndawa ti ũndũ mũhũthũ. Ti ũndũ mũhũthũ na ti ndawa ũkuona nginya gũkũ bũrũri-inĩ kana waciona gũkũ rĩ ciakorwo ciĩna goro mũno angĩkorwo kũrĩa nĩ iroka almost 500,000. You can imagine ũgĩcigũra gũkũ. Ona hena mũndũ aiga atĩ already Apostle nĩ atuĩkĩte mari safi kana nĩ arenda mũndũ nĩ tũkũmakania na baba mareka mũndũ wa Ngai ahone yetagwo kĩrĩndĩ akabatara mũndũ nĩ ninga post koguo akorwo enda mũndũ wambie kwĩharĩria rĩrĩa gwa post nĩ arũmĩrĩre page citũ nawe tondũ nĩ ngatigĩrĩra nĩ ndagĩkwĩra rĩu nĩ ngathomera Apostle na ti wega mũndũ ũyũ aikare wika na akĩhanda kĩgongona ndakĩikia kĩndũ ti ũkiuga atĩ ndũrakĩenda mbura ndũragĩikia kĩndũ thaa ici nĩ twambe tũmwethere ndawa hĩndĩ ya kinya ya mũndũ rĩ Ngai nĩ agoka nĩguo rĩu Apostle he ũndũ kuga andũ anyu rĩu kuma Karangũ akuoya rĩ andũ arĩa magũtiganĩrie hihi nĩ macokire magĩgũcokerera kana maigire Karangũ atindĩkane na mũrigo
actually ni muturira wakwa kuma haria twanire na Karanguri ndimwona ta baba itu nyona ta mami akuire baba akiriuka tondu akoragwo akuite murigo wakwa uria ungikwa murigo wa mwana waku ciarite na waikarire oro uguo andu aitu mateguka kunyona no ndimatuagira njugaga tokorwo hi Ngai nio igitumi undu uria ingenda kumiriria andu ndukanecokie ni tondu wa maundu maria marigukoraga kenaga ni kumenya Ngai ni akuwi na ni akwendete undu uria important ni kumenyana na Ngai na kugia na ndugu na Ngai tondu tariu ona andu aitu tondu ni ngurikancigo maugire no nguhuthira mbeca njoke ngue na ni wega wa address riri na tugutinde out na miario ri andiki muno ria mekuga mundu ni andikiriwe na cancer ri ondi mamutuano wa gukua you know tariria andu tacio mena mundu tocio uguo wakorwo wi hau na wena mundu mwina murimu murwaru wa cancer ni hari undu mwe ngwenda kumuthaitha mutigetikire guikara hema-ini ya kunyarara ndugetikire gwituira cira wa gikuo ni tondu kwirwo wina cancer ucio ni ndagitari wauga no uguo tigwo nake Ngai arauga ni kuri Ngai ucenjagia riboti mandiko maugaga mutumia uria waturaga auraga hihi mandiko magitariria ni mundu utangiendekire no ni hakinyire muthenya we agitua matua na akimenya ati ni tondu ni amenyete Kristo eku no nginya atuikanie gatagati ka andu nginya arikinya he Kristo na nguona hi tondu mutumia ucio athiete akurumete rungu rwa andu ni onire ndehota kurugama na iguru ete Kristo ahutirie nguo yake na mandiko maugaga witikio wake ukimuhonia ndugetikire guikara hema-ini ya kunyarara ndugetikire kwiyandikira kana gwituira cira wa gikuo ni tondu ni werwo wi murwaru cancer kana ni tondu ni werwo wi murwaru ku na ni ndirakwira uguo ndi mundu wairirwo ni murwaru cancer na mundu wakinyete to a point ni ndiraririkana hindi turai na aratangi akwa makindirikania hindi mokire kunyona majethaga mirigitini ni uria ndahinjite ngathira majethaga mirigitini ni kuona monire ni ndirahuya makiona ni mande hau mirigitini ngomete no ndukanetikire ati ruo ruria uraigua kana haria situation ya gukinya witikire gwituira cira ati riu no wahoteka kana riu nduri hindi ungihota kwiyukiriria mandiko maugaga Ngai erire Jeremia kungikahana ta gutari na kirigiriro ni agatuma kugie undu uria ngwenda kumuthaitha muno andu a Ngai na undu uria very important thiini wa muturire waku itikira kumenya tigwitikia tondu gwitikia wetikirie mahinda maria wamenyire Ngai no kienda ngoro yaku ikienda Ngai itikira kumenya ati Ngai gutiri undu atangihota gwika na witikire kumenya ati Ngai ni acenjagia undu wothe urabatara o we go station ngoro yaku thiini wa ati Ngai ni aguka ku overturn uguo wero tondu nie kiu nikio giatumire ngoro hotete bara na ngoro nginyete haha na hatikoretwo he hahuthu na hatikoretwo he muikuruko ni bare koretwo eri na nditi muno tondu no aigua ni ndirabatara mbeca nyingi muno cia kugura ndawa na guikara kaingi ngithiathiaga thibitari ringi pressure ni ukire gota riu ta wiki ino pressure ni rathinitie muno blood pressure nginya kundu ndiendete kuringwo ni stroke mwena wa left riu ndirabindo ko ndathi kwi ndagitari magerie ku reverse tiga gwitikira kuhotwo ni ngoma kana kuhinyiririo ni ngoma cancer ndiuragaga andu cancer yuragaga mundu ni gute mwihoko murimu o wothe uria uraga mundu no kaigwa mundu ni akua tondu wendi wa Jehova Ngai ni tuture muoyo na tuture twina gikeno na tuture twina thayo na ni tugeragio ni Ngai no ndatugeragia nigetha atuthinekanie atugeragia tondu ni arenda gwitia nawe we ukoretwo ni undu uria ugukorete muritu umenye number 1 kwa Ngai ni uikaine
Number 2, Ngai nĩ amenyete wĩ njamba aingĩrũa mbara na ihotane. Ĩtĩkĩra kwĩhanda na wĩhande ta mũthigari mwega ũrĩ mbara-inĩ, na nĩgetha Jehova Ngai etĩe nawe. Tondũ gwĩtĩkia gwaku na kwĩhanda gwaku na gũtua matua marũmu gwaku nĩkuo gũgũtũma Ngai akene niwe na Ngai atwarane nawe na akumĩrie werũ-inĩ ũcio. Maandĩko maugaga mahinda marĩa Isiraeli mathiganirie itũũra rĩrĩa mathiaga, riboti ĩrĩa marehire nĩ ya kuonithia Aisiraeli aya angĩ kũu gũtingĩingĩrĩka, ona ũhoro ũcio tũtatwĩragwo nĩ Musa nĩ wa maheni. No maandĩko maugaga ndungata ĩmwe ya Ngai yetagwo Kalebu akĩgũthũka kĩũthũko kĩarĩ kĩnene mũno na agĩkiria Aisiraeli othe akĩmera nĩ tũgũthiĩ tuhũrane mbara na tuhotane tondũ twĩna hinya wa gwĩka ũguo. Na maandĩko maugaga Ngai akenire nĩ Kalebu akĩra Musa ciugo ici. Ha ũhoro wa ndungata yakwa Kalebu, matua make mega na muoroto wake mwega nĩguo ũgũtũma we no nginya ndĩmũkinye bũrũri wa kĩĩranĩro hamwe na rũciaro rwake. No Aisiraeli aya angĩ o mũndũ kĩrĩa kĩauma kanua-inĩ gake nĩkĩo gĩkũmũnina. Ũguo nĩ ngwenda ũgĩe na ũgĩ mũndũ wa Ngai wa kũmenya atĩ maũndũ maingĩ marĩa tũconfessaga na twaragia na tũnua twitũ nĩmo matũtuagĩra cira wa ũrĩa kĩrĩa gĩtũkorete ũrĩa tũkũrĩkĩrĩria. Ũguo ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ positive, ĩtĩkĩra kanua gaku gaikare gagĩconfessaga kũhotana mbara, na wĩtĩkĩre gũikara ũĩ atĩ mũrimũ ũkĩte o kwa ihinda inini ũcoke ũkwehere. Gũtiramakania kana wĩna ruo rũnene kana wĩna maũndũ maingĩ maragũkorwo ma gĩconoko, tondũ niĩ nĩ mangorete nĩ ũndũ wa kũihũra ironda, nĩ mbũrindire na njĩra ya kĩoro ngaikara na pampers, ninemirwo nĩ gũthiĩ ngekũnja ũguo ngathiaga na mũkwanjũ na andũ angĩ mauga ndĩ mũthuri mũkũrũ. No macio matiagiririe nginya harĩa Ngai anginyĩtie ũmũthĩ. Na ona gũthiĩ India na kwĩrwo atĩ he ndawa ciraregana na thakame yakwa rĩu no njĩkirwo kata. Kwĩrwo nĩ ũgwĩkwo kata ti ũndũ mwega, tondũ nĩ kuonania kũngĩkorwo kata nĩ kwaga kũheana resort kana kũheana ũrĩa ũgwĩkwo rĩ, rĩu we no ikarire ũguo ũgĩtara thikũ ciaku cia ũgũkua rĩ. No ũguo tiguo nake Ngai arauga. No tuge ũmũthĩ nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ andũ aingĩ mũrĩa monaga video cia Apostle nginya ndahotaga kũrũgama athiaga ta mũthuri mũkũrũ. Na nĩ wega ndirikanie mũrori ũratwĩra atĩ nĩ tũrarũgama na Apostle ũmũthĩ nĩgetha at least tũmũikie mbere nĩgetha hwaĩ-inĩ ũmũthĩ one tũbeca angĩgũra ndawa. O tũgũiga kwĩna wĩra mũnene mũno ũrabatarĩkana. Ũrabatara namba ya Apostle nĩ 0724 465 205. Wĩ hau ũguo nĩ kwenda gũkorwo wĩ kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ wa Apostle hwaĩ-inĩ ũmũthĩ, na nĩgetha wone ũrĩa Ngai ekaga, nĩgetha wone ũrĩa Ngai arutaga wĩra wa hinya mũno, atĩ mbeca icio tũkiuma haha ũguo nĩ tũkwenda tũkorwo twĩna mbeca icio cia ndawa. Angĩkorwo wĩ hau ũguo ndũrĩ mũrwaru, kĩrĩa mũndũ aingataga na igongona gĩtigacoka gwake. Nĩkĩo tũrũgame na ndungata ĩno 0724 465 205 0724 465 205. Tũrũgame na ndungata ĩno nĩgetha hwaĩ-inĩ ũmũthĩ akorwo esawa, nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo mwega. Na rĩtwa rĩrĩa rĩkuma nĩ John Paul Mũrĩithi, nĩgetha maũndũ make makorwo me mega na ũhoro ũcio ũkorwo mwega. Na Apostle ciingĩhoga transfer nĩgetha hwaĩ-inĩ waku ũkorwo wĩ mwega. Na nĩnjũĩ tũkiuma haha ũguo ũkuma na testimony atĩ Ngai nĩeka maũndũ ma kũgegania. Tũgũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twandĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga. Na Martin wa Mũrang'a wĩkĩrie Apostle kĩndũ ndĩrakuona, Mwangi wa Su ndĩrakuona mĩtambo-inĩ mũno. Tũrũgame na ndungata ĩno nĩgetha akiuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ maũndũ make makorwo me mega. George wa Kabati wĩ kũrĩa Mũrang'a na acio othe maratwĩra Cecilia ndakuona, thank you so much, asante sana. No ũgĩthiĩ na mbere na kwĩbanga nĩ wega ngũrikanio na no ndĩrakũbanga kĩmũhuko nĩgetha ndũkaige atĩ ndirarũmbũiya mwena waku. We wĩ hau ũguo na nĩ ũkwenda tũgũikie ciringi 300 thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Ũrabatara kuoya thimũ yaku, oya thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa, wathi kwa M-Pesa uthi gwa paybill, wathi gwa paybill kwandĩka 155571 account rĩmwe ũgekĩra kameme, ũgekĩra ciringi 99, warĩkia gwĩkĩra ciringi 99 ũgekĩra okay. Wĩ hau ũguo wĩna thĩna wa kĩmũhuko na nĩ ũrabatara mbeca, ũrabatara gũthiĩ kwa M-Pesa, wathi kwa M-Pesa uthi gwa paybill, wathi gwa paybill wandĩke 155571 account rĩmwe wĩkĩre kameme, wĩkĩre ciringi 99 nĩgetha ngĩcoka haha njũke ngũikie mbere hwaĩ-inĩ waku ũkorwo wĩ mwega na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga.
Nĩngwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno kũrĩ andũ arĩa maratwandĩkĩra mũno nĩ makenete mũno nĩ tondũ ũrĩa tũthiĩte wega. It is a very inspiring story, hearing to Apostle we wa bata mũno. Thank you Freshia, thank you Kigani, tabarĩra nĩ ya mwanya mũno mũthenya ũmũthĩ na tũrania atĩ Ngai nĩeka maũndũ ma kũgegania mũno. Thank you ndungata ya Ngai, John Paul, thank you Macani ndakũne mĩtambo-inĩ mũno, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Ngai atũre amũrathimĩte mũno nĩ tondũ wa wĩra ũcio. Thank you. Ngai arathime Karangũ nĩ tondũ wa wĩra ũcio mwega arutaga wa gũtungata andũ. Thank you. Geithirie Karangũ, he is doing a very good job ũciko gathoni wa Warũgũrũ na atũrĩra mũno, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno na arĩa othe maratwandĩkĩra tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo wanyu wa ũrĩa ũratwandĩkĩra. Kwĩna mũrũtuko wa ciringi 300 oro rĩu na chamo tũtĩkĩrie nĩgetha tũheane mbeca icio. Na tũraheana mbeca kwĩ mũndũ ngĩra thĩinĩ wa skini yaku nĩ twĩkĩrĩte hau ũguo. Mũndũ ũkũoya thimũ yake athi kwa M-Pesa, athi kwa Paybill, andike 155571 nigetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Ningĩ namba ya gwĩkĩria John Paul kĩndũ nigetha hwainĩ wake ũkorwo wĩ mwega na tũmũgũrĩre ndawa tirisa kiuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ akorwo wĩ mwega. Namba yake ĩ hau nĩ 0724 465205 nigetha hwainĩ ũmũthĩ Apostle ahote kuona mbeca cia ndawa. Na no igua they are very expensive. Ndawa cigũkinya 500, you know, it is not easy. Koguo nĩ gabatara ũteithio witũ nĩ tũkũmũteithia. No njĩtĩkĩria heana ciringi 300 o rĩngĩ kwĩ mũndũ waire thimũ yake athi kwa M-Pesa, athi kwa Paybill na ndumu na roto, andika 155571 account rĩu andika kameme ekĩra ciringi 99 eka ũguo ekĩra okay. O rĩngĩ ũcio nĩ ndĩrenda kũnengera mbeca oro rĩu mũndũ waire thimũ yake athi kwa M-Pesa, athi kwa Paybill, andika 155571. Motani witũ etagwo Redia Nyambura. Redia wĩ mwega? Mwega mũno. Wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya? Naikuru. Kũrĩa Naikuru? Rĩu ndagwĩta ĩ? Ndagwĩta ĩ? Ateko? Ndagwĩta ĩ? Tondũ hena tũbeca ndanengerwo nĩ ndumu na roto ngũikĩrie hwainĩ wa ũmũthĩ. Ngũthakĩte na tirĩ mwe. Rĩu ndakũhe ciringi 300. Ndekena mũno nĩkũndongia tuko. Na ngwĩre congratulations. Thank you so much. Asante sana, thank you. Sitoko Redia Nyambura niwe motani witũ wa ciringi ingĩ na ingĩ ciringi 300 nĩ twamũikia mbere na kuga ndio na mbeca ingĩ ngũikĩria mũndũ oro rĩu aĩkorwo nĩ kuoya thimũ yaku uthi kwa M-Pesa, wathi kwa M-Pesa uthi kwa Paybill, wathi kwa Paybill kwandika 155571 account mwĩkĩre kameme wĩkĩre ciringi 99 wari kiugo wĩkĩre okay. Wĩ hau ũguo nĩ kwenda tũgĩikie mbere ũrabatara gũthi kwa M-Pesa, wathi kwa M-Pesa uthi kwa Paybill, wathi kwa Paybill wandike 155571 account mwĩkĩre kameme wĩkĩre ciringi 99 wari kiugo wĩkĩre okay nigetha tũgĩikie mbere thutha wa kahinda gatarĩ kũnene na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ tũnĩte hamwe na ithuĩ. Twĩnĩ wa studio twĩna Karangũ wa Mũraya na twĩna Apostle John Paul rathi na mbakora gĩtwe testimony yake nigetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega na tũgacokia ngatho. Apostle kwĩna andũ maroria hihi Apostle ndarĩ na mũndũ nĩkĩ? Hihi no tũtarĩrie nigetha tũkĩmenye nĩ atĩa. Niĩ nĩ ndarĩ na mũtumia no nĩ ahurũkire, actually nĩ ndĩ mwana my biological daughter no nĩ kairĩtu kamwe na my wife ahurũkire 2020 agĩire na accident. No agĩrire accident bũrũri wa Dubai. Arĩ o shughuli-inĩ cia biacara. O duration ĩno ndĩ mũrwaru. You can imagine Karangũ mũtumia waku kũra rĩrĩa ũramũbatara mũno. Na no wega acoke kũririkania atĩ nĩ mamu wao. Ndĩraiguire mũrũ ene mũrwaru cancer. 2021 nake maĩ mamu akĩhurũka. No nĩ kũmakamakire nĩ kũigua nĩ cancer ndĩ nayo to nĩ athitũkire na ĩkĩmũthĩnia mũno tondũ maĩ mamu akuire etoro ũtukũ. Nĩ gũkĩra twokire mũthenya ũyũ ũngĩ twĩkora mami arakuire ũtukũ. Rĩu onokire kũrutwo nĩ borithi gwa bedroom rĩu tũgĩkĩmũtwara mocarĩ. So nĩ thabarĩ ĩkoretwo ĩrĩ nditũ mũno no maũndũ macio mothe njĩra Ngai nĩyo gĩtũmi kĩamo. Ũndũ ũrĩa ndĩmwĩraga no kũndeithia njikare wega-inĩ wake na marigĩrĩrio ma maũndũ ma mothe. Hihi nĩ harĩ gĩtũmi Ngai akahe gĩgatũma ndĩe rĩtwa rĩake mũno makĩria.
Undu uria mwega mahinda maria uragerera thiini wa hatika kana undu murito, ndugetikire ngoro yaku einame na ndugetikire ngoro yaku yage thayo kana urwo ni hinya. Ikara wihandite na uwi Jehova Ngai uria uturaga muoyo, gutire undu ona umwe ungimwitiria. Wamwihoka nama uteguthangania, egwika uguo ndakorwo ndamwira hau kabere-ini ati erire Musa ha uhoro wa ndungata yake Kalebu ni undu wa matua na muoroto wake mwega. Ungithoma maandiko mau hatire handu Ngai araria uhoro wake kuhoya muno kana uhoro wake gukorwo akiruta magongona muno. Ngai araria uhoro wa matua na muoroto wake mwega. Uguo matua na muoroto ni maundu mako mari very important, especially riria hena bara ndito urang'ethanira nayo. Tondu watua matua mate o murimu woka no ngutoria na wagia na muoroto wa ati Jehova Ngai no ekuhotanira bara ino o toria Ngai atwaraga muoyo. Ndakwira nama no ukuona Ngai agika undu ukugegia ngoro yaku muturo-ini waku. Ni tondu Ngai aiyuritwo ni uhoro wa ma na wihokeku hari andu aria mamwitikagia mateguthangania. Thank you. Tugacokeria ngatho cia manya muno. You know, Karagu hindire ugutungana na situation ni tondu nitungana na andu ingi muno angi mena mathina. Tari ungira ringi messages ciaku ni andu mena mathina maingi muno. We undu ucio ndu wakwa affectaga. Ni affectaga muno. No gwenda gukwira atiriri. Kiuka Ngai kiuga ati Ngai aheaga mundu igeria angihota gwitiria. Sometimes ni ndiragota mundu. Sometimes tondu ndi mundu. Ndikore kuga ndiri feelings. Cia ati ni njiguaga. Na ngeikira kiratu-ini kia mundu uyu urathinika. Ni ruo ruriku ruru aragerera. Riu mutumia ndirakorire kuria India. Ndamukorire ku he hindi ndatwarite mwanake wa witagwo Isaac na muiritu witagwo Teresia December ni December ni andu aitu na makiria thigo ko tutionanire o ndari kuria India nikora mutumia wiko witagwo mama Nicole ena tuiritu twiri mwagetagwo Nicolina na Nicoleta umite ha kia Burod na ari okuria India ginya thaa ici. Ane jui no kona ni maratwirorera. Mutumia ucio twana twake kairitu kamwe gake kaugetagwo Nicolina kahugukite spine. Ihindi riria spine rirakuraga rithiete na nja. Koguo kairitu kauga no karathiaga o kehacite. Ngugire kenge kwire undu ndi mundu na ndina ciana tondu ndi muciari. Ni ndarerire muno. Turia Ngai ni kiriu. No mwathani ni aheaga umiriru. Na kinjira we ruta wira waku wakwa ni ngoruta. I was there 2 weeks ago. Ndirakorire kairitu kau karathie riu kehandite. Karekerirwo cuma mugongo. Cuma ĩrĩa gagũikara nayo mĩaka 4. Gagathiĩ kandi justo rĩu ĩrĩa gegũtũra nayo rĩu matukũ mako mothe. Na no platform-inĩ ĩno Ngai arateithirie. Mutumia ũcio ena kana kangĩ karwaru getagwo Nicoleta gake. Ena ciana igĩrĩ. Ena ciana igĩrĩ. Nako kau nĩ mũrimũ wa kũgwa. Thaa ici karabatarwo mirioni icio. Ngai agĩteithia gakiona mirioni imwe. Ndagĩtarĩ marauga matingĩthiĩ matingĩkĩra implant ĩyo matarĩ na mirioni 3. Ngugi maũndũ ma mokaga makaingĩha. Hena mwanake ũranjĩrorera mũno wĩtagwo Sam kũrĩa India na mamu wao. Marĩragĩra hau twĩna apostle. Makauga Karagu ndio ũrĩa tũgwĩka. Mwanake ũcio arabataragwo 1.5. Eko procedure ya goro muno ona bũrũri-inĩ ndigwĩciria gũkũ gwitũ gũtiĩkagwo ĩtagwo cyber knife. Nĩ arekirwo mũthenya wa Friday. O hĩndĩ ĩyo no rĩo ndakora mũtumia ũraumĩte gũkũ wa Nyahururu agathiĩ na mwarĩ wĩtagwo nyina wa Jennifer, mwarĩ agakwĩra kũrĩa India ena cancer. Maũndũ macio nani kwĩ hĩndĩ ngiraga
ngehingira nyumba ngarira ndio wika tondu hindi iyo twarire murwaru ndungienda apostle wina ruo one ukirira tondu wi mundu na niko kwira ni he ndi mo Esther yugiri atiriri ona ni hoyagirai he ndi doka December doka ri doka ndakorire kairitu ga kuria ngaru agetagwo Teresia kari na gitiuma kinene muno haha ritho ona ndiathire gwitu ndathire ndamerire maume Nyahururu tucemanie Nyeri na tukimacangithiria twagatwara thibitari ri kuria thibitari tukirwo ti possible ni ndaririre muno ndikanyitite ngira mwathani mauga it is not possible no hariwe ni njui ni possible gugikwenda gukwira tondu Ngai ni ekaga na andu angarua matongoretio ni mundu gwitwo Karimeli na timu yothe ya ngarua ni uyete nie ni ndirenda kubanga muthenya umwe wa kwira Ngai ni wega ni uria arekeire kairitu gau getagwo Teresia gitiuma kinene tutinamenya uria kireguire kairitu kare twikite kena cancer stage 4 nigurikana wikarogana riu na gwatuika guti undu ngiko riu muthe ndirona ndiratumirwo tha ici twi haha nawe ngugi andu aya rimwe no mecirie ni ndeto cia ni ngano cia marimu tuheanaga ndiratumirwo tha ici twi nawe haha tarora ino githe ndiatumwo tha ici 22 28 na 28 ndirenda wone uria kahanaga roro uria kahanaga no urore mbica wengi hau mbere wone uria kahana tha ici maundu macio mothe matingikuonekana ngumekagwo ni Ngai ni ndiri undu ingihota gwika ciana cia Ngai na tiuma yo niregwithirie yo nyene kairitu karia gatuikaga gatingihona niko gaka umuthi turaruta wira nako na andu angaru akina ke kuria kinamba ni turoka kwira mwathani ni wega tutigoka kurira tugoka kwira Ngai ni wega tugoka kwira Ngai ni wega tondu uria uragwithirie tiuma eno irari ritho ti thwe ni Ngai ona ni ndire ndakona kuma muthenya ucio ni Ngai na njire mundu wothe wi haha ukwite ngoro ni undu wa murwaru uria nake he hindi Aisraeli marumirwo ni nyoka na tugithie namba ya John Paul no irahetuka hau uguo tumuikirie kindu ni namba na karanga he hindi Israeli marumirwo ni nyoka na marumwo ni nyoka ri Ngai erire Musa athondeke nyoka yari ya gicango hundu nyoka ciarumagira thi handu ha marore na thi Ngai endaga atirire kire getumire nyoka iyo ithondekwo ya gicango ti nyoka yahonanagia Ngai endaga andu mahugurage uthiu wao matige kurora na thi kuria nyoka iramarumira marore na iguru kuria Ngai aikaraga gugidiuka ne nanyita gitumi kia nyoka ti nyoka yahonanagia hapana ni Ngai nyoka ya gicango ndingihoneria mundu tondu taru umuthe ona ingirie thondeke nyoka ya gicango ndameiga gwakwa andu mangiuga hoyaga njini no kire gitumaga Ngai ere Musa thondeka nyoka ya gicango meige iguru umicurie muti iguru ni tondu wao Ngai endaga andu matige guikara makiroraga thi kuria mararumirwo ni nyoka marore na iguru kuria aikaraga tondu maundu maya maingi maratugitira hinya matikauma ukihonia kiamo gitikauma na guku thi kuria maratunyarira kihonia kiamo kiriumaga na iguru kuria Ngai witu aikaraga tondu Ngai witu akoragwo iguru ri endaga andu othe hindi ria mathina moka werora iguru hindi ria wigwa murimu ni werwo ni ndagitari ndungihona tiga kurora na thi rora na iguru tondu na guku iguru ni kuo teithio witu ngiuma ruga ngano ici ciothe cia andu aria othe ndanarehe platform ino ciatumire witikio wakwa urume ati ona hindi ria bara yoka tondu ni ciukaga tariu andu aria makuhuraga you know ni mona maundu maria wikaga ni monaga na mabitie kuhura piu tondu themo marahura nimo matumaga ndige kurora thi na guku marahurira tondu na iguru kuri Ngai uria wanjitire ni ngurira na ni nguria atita mundu tondu gukinjira ndikaigue ruo hindi ria uri kora ni mathire mathogotha nginya mucii kundu kuria winukaga ugakora wina thayu mathie magathogotha tondu ni moi makwethire guku kungi guothe makwaga mako ndireke ngikwire muthigari uguthuire barabara-ini ona ngari yaku ingikorwo na namba njeru ndangikwagira mahitia ndangiaga ni mugutindikanaga nake mundu uguthuire ndangikwagira mahitia no riu wega ni atiriri na ni kwenda gukwira kiugo giki ngugi na njire mundu wothe wikaga wega wika wega gutigiragia wone uru tondu rika twithe ya mehia na twithe ya uru na twithe ya ndoru na guku kuri andu uru no guku kuri andu wega no gwika wega ni gutumaga hindi ria ukona uru
Ngai uri urihaga wega na wega agakuhotanira hindi ria uru ugoka. Bata wakwa hindi ria mbara cioka ti kurora thi, ni kurora iguru kwi Ngai uria ui. Ndekire uguo na ngoro yakwa. Ndeimire ikeno cia guthie thiguko gwitu, ngithii gutwara Isaac na Teresia ti aitu, ona kuma riria mokire kuma India tutire tuonana. Ona ukona maranyonera TV-ini hondu ngoragwo ndi busy. Kuma hindi yo, kuma riria twacemania na Ratharo barabara-ini, ni ndire ndathie kumuona hindi ingi. No wega ucio ni ukarirwo ni ciana ciakwa. No ngikaga gukirirwo ri, kai Ngai witu agakorwo ari wa maheni. Na niyo kugite kiria mundu handaga niki akagetha. Ni njui ruciaro rwakwa ni rukagetha. Hondu mawega maya mothe twikaga Ngai witu ni onaga. Good. Nike tumarikania riu ni hinda ria gwika wega, mutenda ku opportunity ya gwika wega we uratwirorera na njira ya gusupport Apostle nigetha artist akiuma guku maundu make makorwo me mega. No korwo Ngai ni ekuhutia nigetha witikire kuhuthira na kumuikia kindu na baya yake ni 0724 465 205 nigetha tumikirie kindu. Ero ritu ni jimuri andu a wendi mwega muno, ni murutaga wira mwega muno. Namba ya Apostle i hau 0724 465 namba iria ritwa rero imareima John Paul Muriithi tutikire kumikiria kindu nigetha agie na dawa na maundu make mothe matuike ma kugacira na Ngai ni kumuikia mbere tondu niguo guthiete wega. 0724 465 205 origi namba yake ni 0724 465 205 na njue karagu tukiuma hano tugikoro kaundu nigetha muthuri uyu ngoro yake tuike ya gukena na ngoro yake tuike ya gukorwo akigwa ngoro yake ni iganire na maundu make mothe matuike makoro makigacira. Tugethi na mbere thiini wa tabara kwibanga no ndirakurikania ni ati onawe no tukwenda wibange tondu webanga onawe maundu maku no megutuika makugacira. Kwina mundu ringi rabatara tubecero nake we ni gukuhe mweke waku nigetha ugerie munyaka waku na njira ya guthi kwa M-Pesa. Wathi kwa M-Pesa uthi gwa Paybill, wathi gwa Paybill kwandika 155571 account rimwe ikire kameme wikire ciringi 99 warike wigwo wikire okay. O ringi we hau ni ukwenda nawe ringi no igwa withira ni tukwenda tugikie mbere urabatara kuya thimu yaku uthi kwa M-Pesa. Wathi kwa M-Pesa uthi gwa Paybill, wathi gwa Paybill wandike 155571 account rimwe ikire kameme wikire ciringi 99 warike wigwo wikire okay nigetha tuke tugikie mbere ro nawe na tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu twanita hamwe na ithui. Karango Ngai aguturie muno cietagwo Wachira Paul ni arakwira uguo na andu ingi muno makenereirie uhoro waku ni makaiga ni rutaga wira mwega muno o toguo reiga bara ikire nyingi no Ngai wira wa Ngai no nginya tuike wa ukorwo kiruta tondu rio ukiruta mundu to thina-ini ngoma na citingikena no nginya cioka cikurumie. Oscar Mokori ni ukora thank you na mutumia yaku maraturira muno. Mama Nicole is a friend of mine. Thank you Mwangi Wasu ucio no Mama Nicole. Wow. Atugacokia ngatho cia mwanya muno maitu okay thank you na andu ingi muno maratwirorera muno ni tukwenda gucokia ngatho cia mwanya muno ndingi muno maratwirorera muno na tugacokia ngatho cia mwanya muno. Umuthi turaiga kiheo kiria ungituhe ni gu support Apostle nigetha akiinuka nake ainuke guku mukenu. Siko Simon ndakure mitambo-ini muno thank you. Namba ya Apostle ni 0724 465 205 nigetha hwaini wake ukorwo wi mwega na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithui. Hi Apostle ugithi na mbere kana kamwira kurikirire hi ugithi na mbere thiini wa maundu macio mothe ri kwina andu ingi muno hihi magitunganaga na Karangu gutungana na Karangu kwari kirathimo kinene muno toro-ini waku ndinu hindi ukuona akihurwo we wita mundu anateithika ni maundu mariku moka meciria-ini maku? Undu wa mbere rira nguona akihurwo ri ni njiguaga guthineka ngoro tondu undu wa mbere ni ndimuwi muno ni ndimuwi muno in and out tondu ni mundu tuikaranitie muno na wikaraga kindora muno na matuku maria mothe tukoretwo tugithi nake akandwara thibitari ri ta mundu wina kaugi karia hetwo ni Ngai ni mundu njui muno. Riu ni njiguaga kieha na ngaigua uhoro ucio githinia ngoro yakwa no ngera Ngai igwira andu acio tha ni tondu hihi matiui uria mareka tondu rimwe ta mundu no wende gwika wega no wikore ndunahota kuhimbiria muigana wa uria hihi thina ucio ukuhanaga
ugakora watema o mbere iria ungiahota gutema kwa ihinda riu na nĩ harĩ mũndũ njĩrĩgakwĩra kaingĩ mahinda marĩa ũrona andũ amateithagia mekaga charities nĩ harĩ hĩndĩ wonaga mũndũ nĩ ekũremwo nĩ kũnyitanĩria tondũ rĩngĩ hena mũndũ anyitĩte na nĩ arenda atigĩrĩre mũndũ ũyũ nĩ amũteithia ateithĩka to ta rĩu ũngĩnyita mũndũ ũhane ta wa mũikia harĩ andũ ta wambĩrĩria kũmũteithia ũcoka mũtigĩre bararĩ mũndũ ũcio ndũnamũteithia wamũtiga na thĩna wake ũrĩa uma na ũndũ ũrĩa ũngĩ mũndũ to ena responsibility na maũndũ ma gwake ma family yake na mawĩra make tondũ ena mũtũrĩre arabatara gũtũra ta mũndũ wa kawaida ũguo niĩ ũndũ ũrĩa njugaga nĩ Ngai ateithia andũ kũhota kũmũkũrana kũhetũkĩra Ngai tondũ ũngĩkũrana mũndũ kũhetũkĩra Ngai ngoro yaku na meciria maku nĩ magĩaga na thayũ na kũigana na kũiganĩra no ũngĩgeria gũkũrana mũndũ kana kũmenya mũndũ na meciria maku ta mũndũ no ũtũre ũthũrĩte andũ aingĩ mũno thĩno okay na kĩndũ ngwenda o address ha tondũ na kaũndũ kau nĩ ndũnganĩte nako mũno where you in a better position karango ku address nĩ atĩ nĩ ũrĩ wageria gũteithia mũndũ no ndarateithĩka na akona we tarĩ wombĩtwo nine thĩna wake rũmbũrũ-inĩ tũ nĩ mũrata wakwa rugaga kwĩ mbara ĩharagĩrĩrio kuma matu-inĩ chama tũmbe tũheane mbeca karagwa ndake makarango nigetha ũkĩũtarĩtwo ndĩramenya nĩ ũgũtũhe karũgano twĩkĩre namba yake tũrahe mũndũ mbeca woire thimũ yake athi kwa M-Pesa athi gwa paybill andĩka 155571 account rĩmwe ekĩra kameme ekĩra ciringi 99 ekĩra ciringi 99 ndenda kũheana ciringi 30,000 bonus na tũtiramũnyita etagwo Nixon Kang'ethe congratulations we nĩwe mũhotani witũ wa bonus ya ciringi 30,000 na tugacokia ngatho cia mwanya muno ndatiga ciringi 300 gwe mundu okuya thimo yake athi kwa M-Pesa athi gwa paybill andike 155571 account rim ekire kameme ekire ciringi 99 nigetha tumuikie mbere nigetha hwaini wake korwo wi mwega ringi uhuthire mutaratara ucio ningi ni wega tukurike ni turarugama na Apostle John Paul nigetha hwaini umuthi ainuke mukenu turamugurira ndawa na iko Ngai ni akurathimite muno ni gutikira kurugama hamwe ni tukirugama nake namba yake ni 0724465205 nigetha tumuikirie kindu o ringi namba ya Apostle ni urekirwo hauguo ni chamu we hau uguo ni kwenda kurugama na ndungata ino ya Ngai nigetha nayo mwiri wake ugie na hinya na thi na mbere 0724465205 na bari twarari kuma ni John Paul Moreithi tugicoka gwikarangu hi we ukona mundu ucio uguthia kumuteithia no coka nyithanirie mundu wanagiria guteithia gacoka gatuika ni gukuhura riu ri ndakwira atiriri gwi kundu kumwe uthiaga iguru rigakiraki ki ukarigwo mundu uyu ri niki kiratuma andu mage kuonete na thina na ni urona fiu mundu we na thina na ona we ni uramonia nginya ena thina no gakorwo ati muthenya wa Ngai wa guteithia mundu ucio ndugukinyite ndakwira atiriri nguge witu wi kundu twanageria ukageria ukona riu haha hatingihotekeka andu ndungi ungika tiga kumwitikiria tondu ndakwira kwi mbare haragiririo kuma matu-ini ati mbare yo tiga riria we Ngai agoka aingirire ondu ngithii guteithia mundu we thiko weru ri auma athie thiko 40 naye wathie kumuteithia thiko ya 20 ugu strain thiko 20 nginya akaumira weru ondu Ngai ndarikitie process kire giatumire Apostle anjethe miaka 2 na nuthu 3 anjagite ondu Ngai nirete kwamba kumugereria weru ucio nigetha athondeke uira umuthi uira wake urathikiririo ni andu aingi makauga ati ni inspiring tondu rugano-ini kana uira-ini inspiring ni gukoragwo na ruo hindi yo ruo-ini ruo ageragira ni ruo ruromiriria andu umuthi uguo no uthie guteithia mundu no kure mundu ucio uhoro muthenya wake wa guteithika nduma mukinyu nake ndarenda kuigua uguo no matirenda kuigua
andu moyete no wathire kuo na ndu amuteithirie na tiwe na waiga tu no tiri andu atiriri ithuĩ ndũngĩhota gwĩteithĩria mũndũ we Karangũ ndakwĩra Karangũ ndangĩteithia mũndũ ũyũ akĩrĩ mũkũrinũ oro ũguo tu ũyũ akĩrĩ Ngai ũmũiguĩrĩire tha tu kĩrĩa Ngai ekaga nĩ Ngai ũteithagia mũndũ kũgerera Karangũ na Ngai angĩkorwo ndakwendaga gũteithia mũndũ kũgerera Ngũgĩ ndangĩteithĩka ningĩ njoke njĩre andũ no ũkoteithia ũguo waku ndũrĩ harĩ niĩ ta rĩu rĩ no gũkorwo maũndũ mamwe matibataraga fasting uthie kuhinga thikũ 40 no gũkorwo nĩ mũndũ waturithirie ũndũ gĩkĩ nĩ gũkĩra arĩa andũ aitũ no gũkorwo nĩ mũndũ waturithirie Ngũgĩ ũgĩthiĩ ũkĩhũrĩra mũndũ gĩthũri ũgĩthiĩ ta mwanake twateithirie wana gũkũ Bungoma ndacemanirie nake harĩa TRM mwanake erĩtwo nĩ nyina ndagateme mĩtĩ agĩthiĩ akĩoya agĩthiĩ akĩrĩha power so igĩtema yothe nyina akĩmwĩra nyina agĩthire kahinda kanini harĩa mwana wona ũguo ndathiĩ magũrũ maku magũitĩkĩka gata ũguo kahinda kau kanini ndathiĩ mwanake agĩcomoka kuma Bungoma ti Mũgĩkũyũ tũgĩcemania nake harĩa TRM andũ arĩa manũmagĩrĩra nĩ moĩ kĩndũ 3 years ago tũgĩcemania nake harĩa TRM magũrũ matũrĩkĩte gũtũrĩka ngĩmũria sasa unataka nikusaidia aje mimi nataka fare ngĩmũria akĩnjũria kwa nini twetwa na pastor wa Lawrence mama yangu aliniambia miguu yangu itatoboka na ndio hii imetoboka kazi nilifutwa ngĩmũria rĩu kwenda atĩa nipe fare twamũrĩhĩire Uber kuma gũkũ nginya Kakamega agĩthiĩ hĩndĩ ĩrĩa tuĩrĩirwo mata na ndĩrakwĩra rũgano rwa ma hĩndĩ ĩrĩa tuĩrĩirwo mata magũrũ make ironda cikĩũma tondũ andũ amwe rĩ wagĩa icoka ũrathiĩ itũra rĩanyu ũkahũra andũ othe ũkahũra nginya nyũkwa na kurumanaga social media na kwanja reke ngĩkwĩra tũrĩa tũrumaga gũkũ na ndũĩ nĩ Ngai ũrĩkũ tũtũragia na ndũĩ nĩ andũ aigana mathiaga kũhoya nĩ ũndũ witũ mũndũ ũrĩa ũraruma ndarĩ akũruma mũndũ ũrĩa ũraruma na ndũmũĩ no we social media tondũ nĩ ũragũrire thimũ na nĩ yagũkomba gwa Safaricom nĩ ũhingagĩrwo waga gwĩkĩra 200 M-Pesa-inĩ ũkamĩhũthĩra ũũru ũkaruma mũndũ ũtarĩ wa kũruma mũndũ ũtoĩ mũndũ ũtũragio nĩ arĩa ta rĩu Jane Nguri ũyũ rĩ ndina mũtĩ tũtineka apiru yake ira twamĩkĩte kĩndũ 2019 nĩ twahotete kũmũcangithĩria milioni 6 na agathiĩ India andũ acio nĩo matũraga matũhoyagĩra ona mũkorwo mwenda gũtũnina tũthire nĩ kũrĩ itugĩ citũraga citũnyitĩrĩire na nĩ kĩhoto kĩa Ngai kũrĩ acũcũ wana gũkũ Kĩnyona twakĩire nyũmba na tũkĩrigana na tũtithiaga ona namba ciao tũtirĩ andũ acio matũraga mahoyaga ona mangĩaga kũhoya nyũmba ĩ hau nĩ ĩraria ndakwĩra hĩndĩ ĩrĩa marora igũrũ ũguo mĩitĩrĩro ũira ũcio monaga makauga mabati maya mehana tithio twekĩrire macio no matũmaga tũririkanwo harĩ handũ ndathomeirwo nĩ mũtungatĩri mũrata wakwa ũnguaga wĩtagwo Mũgunyi akiuga atĩ ona mangĩaga gwacokia ngatho nĩ Ayubu augĩte na nĩ arĩhe kamũhari kau wega atĩ thũnũ ciao thũnũ nĩ iria icokagia ngatho hĩndĩ ĩrĩa magũthuria tondũ mũndũ ũcio nĩ arĩire ahũna na nĩwe ũtũmĩte akinye hau ũraigua no ndorĩ arahũra kumbe nĩ thũnũ iracokia ngatho handũ-inĩ hake tondũ we nĩ ariganĩirwo nĩ gũcokia ngatho ngwenda kwĩra andũ aya atĩrĩrĩ angĩkorwo maũndũ mamwe matirabatara gũtinda ũgĩthiĩ gwetha ũrigiti angĩkorwo mabubu nĩ ũramenya he kĩndũ kĩena warĩire ugakorwo hena nginya wakora he mũndũ wetĩtio mbũri nĩ mũthoni we akĩrega gũtwara ya 5,000 mbũri no arenda kũbicana ndĩrakũrehera mbũri nĩ kũnyiha na wetĩtio mbũri tu wakoraga andũ mathĩnĩkire twathiũrũrũka na watwara mbũri nĩ wahona ta rĩu ũcio mwanake akorwo athire ta imagine mata macio ũcio makĩhonia magũrũ nĩ therapeutic no gũtirĩ nĩ kwa atumia aingĩ akũrũ mũno harĩa Thika Road na matingĩamũtuĩrire na ndingĩmarũgamirie nĩ mere tuĩre magũrũ maya mata mahone no matuĩrĩirwo nĩ cũwe magũrũ makĩhona mwana witũ angĩkorwo hena mũndũ wekire ũru akorwo hena mũndũ wekire ũru thiĩ mũherere
Kiuga Ngai kiuga thini ibuku Jakubu 5 mweri wa 16 umburanagirai mehia manyu nigetha muhonagio mirimu imwe ndikahona nginya rĩrĩa tukaumbura mehia maitu ungimenya gutire mundu wihitie umenye gutire mundu njihitie na gutire mundu twethire nake na umenye maundu maya mothe maroka ni bara ya kiroho irwagwo kiroho no ya mwiri hindi ria ndiramenya ati ngugi no wanjirire ni ciakwa 10 warega nacio we maundu maku makagira riria ukane agiko maundu ni mathukire tika utindo githie kanitha-ini Ndikwe mundu ucio. Wewe nengere mundu uri 10 kana mwera ni wikaire uru. Tondu aranagiriai mundu na uria ungi. No kuri mukuru waku akwirire. Nginya ukariha itangire ria waturire. Mutungi uria wahorithirie thi na matharau. Maundu maku nirio makagira. Mwana witu no tungitura tugucangithagiria guku guothe. Thina ucio ndugathira. It will never happen. We wagiire mbeca ukiru mukuru waku aturaga akwiraga. Njakira kanyumba haria. Kiro gya kwanyu mabibi uramenya niko kwa kiguaga na mangai maguku guku na Nairobi we ona kanitha-ini kwanyu kuikaine we niwe muhothi muno cioro cia kanitha wakite ciothe kwanja kanitha kwanyu guthiagwo ladies na agent mwena no kwanyu no kiro kiria githiagwo kwanyu na ni kimwe gitirabatara ladies na agent mwena umwe ni ladies na agent hamwe Kau no aragire kwa kana ndiraria ta muhunjia ndiraria ta mushirika wa kawaida no ngituririkania ndu tugucoka micii tondu giki kiraturira micii ri ni ndirikanaga he handu handikitwo ati hari hindi ya Elisha gugituika ati mahiu manyua mai maya no kuhuna marahuna kwi hindi githima kiria ki mucii kihunagia na ndungithie angikorwo gwitu gwikaru gwitu kiandari he karu igetagwo gacii gwitu angikorwo karu ga gacii niko karahunithia mahiu makwa muraya ri tondu kaumite gwitu mugunda haria kianda angikorwo karu ga gacii niko karahunithia mahiu makwa muraya ri ndingithie gwetha karu kana kuria kwanyu rari kimende ate njuge gaka niko tuguthondeka gatige kuhunithia citu no cikuhuna andu ni macoke andu angikorwo hena mundu wahiteirie kwanyu ri macoka tu tondu mirimu imwe mirimu imwe akora mundu mabiu uraruma thoni aku tari kiria uria ukwenda kanua kahinge ni kega muno kwanja hingi kangiko karenda kwaria uru imagine ukira mu imagine hena mwanake ungi mundu make mathukire muno apostle erite muthoni we nyina wa mutumia we ukigite ta mwarigu akimuria aya uguo ni na muiritu wako cio wahikirie watwikira kirathi kimwe okay we mugi nawe ni tugugikuona nuona hau ni tugugikuona mugi witu maundu make magithuka piu ndamuragia atiriri uguthie kwira muthoni guo maundu ni mathukire kuma uga ni meguthuka nake akene akurekere nake akene auge magire bana mwireke kikwire ani ndakora ni ndire muhunjia na mundu ndirahura no ni ngwenda kuga angikorwo hari undu wekire angikorwo hena mundu wekire uru taruga ndi andu maturaragia tutari toro Maka yune june tuhoyaga Ngai tugakimuria Ngai. Natiko marathimo barathimaga. Ayo ko marathimo kawe ihinda riu kurutako. Ihinda ria gwika wega. Ati he handu handikitwo ati ni makara uikoragwo kiigirira mutwe. Ona thirikari ahingire miti. Makara gucina naki. Gucina naki ndiragitiri. Riu mundu agwika uru we uthiaga maru-ini. Ya kuri andu mandiririe ndandikaga marĩtwa mao muthanga-ini. Na ti kwenda torora kuri na ndari na kihoto ukaigua ndeto ici haria macithondekeire ni mathondekete wega na karugano gaka gatingĩndiga iguru haria ũngĩwĩrĩga kũnyandĩkĩra ndeto iria ciaku ngũruta we ndũrĩ handũ ũkaria ngĩmwĩra my friend you have my blessings ihinda rĩa gũtũra twĩragwo nĩ andũ intimidation cio rimu no nginya rĩu tũnoge Goge witu na nĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa ũkanoga rĩu uge no angĩkorwo Ngai aranginyĩtie haha nĩgetha nine no wega nĩ ndungatĩte kũigana no angĩkorwo hena mũndũ ũkanina gĩthima kĩrĩa kĩrarĩ gĩteithie mũndũ rũciũ
ni undu wa ndeto cia maheni guku ndakauma ata guku Ngai ndakareka akome Ngai ndangireka akome Ngai ndangireka akome. Thank you. No ona kuri ro uguo ngugi witu ri tugithie kurikia ri ni njui ni kuri andu matwendete ani ni kwenda kumera ona kihoto kimwe tutigukite kuri apostle haha ni undu wa undu ungi ni kura tondu matoririe shaitani na uira wa tonua twao hena mundu ukumiriria ni tondu wa ndungata eno niguo hena mundu ukuga hena mundu wagia na mwihoko ndirona andu ingi muno maranyandikira haha ati Ngai arokurathima ni watuma nyumiririe ni watuma ngena mwihoko ati ona mami witu ni akuhona niguo andu acio othe marombiriria utuku wa umuthi ri marombiriria tondu hena mundu ugereire ruo-ini ruo rou rukaruta uira mwana witu kiririria ruo rou uragerera theinie wa ruo muthenya umwe ni rukaruta uira ikorwo mwathani ndaninire gatuka gakwa gakiria-ini ungiratecekera oro kuu kiria-ini ngiendia mitungi ngihenagia andu ni cosmetics etagwo Upabe Beauty Point no iraine cio ciarĩ nyingĩ iraine beauty aca ndingĩrathiĩ nĩ korwo kũu na ndingĩhotire kuonana na andũ ta mũtingĩkorwo raputo haha no gũkorwo kĩreketwo mwathani anini ũtungata ũcio waku araunina nĩgetha akũhe ũtungata ũngĩ mwarie gũkĩra ũcio rĩmwe nĩ twĩtĩkagĩre kũgerera ruo-inĩ tondũ ruo-inĩ rũu nĩkuo Ngai witũ onekagĩra ũthamaki ũciaragwo ngoro ciyũire ruo. Thank you. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno tũrathiĩ kũrĩkĩrĩria nĩ wega ngũrikanie atĩ tũigire ũmũthĩ tũkũinũka Pastor Apostle John Paul we mũkenu na namba yake ya thimũ nĩ 0724465525 nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria we wĩ hau nĩ kwenda kũrũgama na ndungata ĩno ya mwathani nĩgetha hwaĩ-inĩ wake ũkorwo wĩ mwega. Namba yake nĩ 0724465525 tũmũikĩrie kĩndũ nĩgetha at least one mbeca cia ndawa maica make no mekwagĩra na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Njĩtĩkĩria ngũrikanie atĩ Chamo tũkĩrĩkĩrĩria hena mũndũ tũkwĩrĩire nĩ tũkũhe mbeca ciringi ingĩ na ingĩ ciringi 300 mũndũ ũtĩkire kuoya thimũ yake athi kwa mpesa athi gwa paybill andĩka 155571 account rim ekĩra kameme ekĩra ciringi 99 arĩkio kĩra ciringi 99 ekĩra okay o rĩngĩ athi kwa mpesa athi gwa paybill andĩka 155571 account rim ekĩra kameme nĩ wendenda gwetha oro rĩu nigetha tumuhe mbeca ciake nigetha tuthii tugiconcludaga. Chamo Helen we mwega muno we mwena uri kwa bũrũri witũ wa Kenya ndi mwena Kenya rĩu rĩ ndagwĩta gũkũ kwa Ndumu na Rotoi tondũ nĩ ũkũingĩrĩte thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano ya 155571 rĩu tirĩ ndagĩgwĩtĩra mbeca ciringi 300 nĩ ciakwa ũmũthĩ nĩwe mũhotani. Congratulations. Thank you, congratulations ogĩ na hwaĩ-inĩ mwega ona inyuĩ mũtikĩgĩe na wĩra mwega. Thank you, asante sana. Ciĩtagwo Helen Waithĩra nĩ mũhotani wa ciringi 300. Hena mũrĩiga atĩrĩrĩ haha Karangu through story ĩyo ya nĩ ndagĩa na wĩtĩkio mwerũ onake mai mamu nĩ ekũhonetagwo Grace Ng'ang'a onake Apostle no mĩrĩria andũ ingĩ mũno hwaĩ-inĩ ũmũthĩ na andũ nĩ makena mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũtwarĩria na agĩkorwo wĩ hau rĩngĩ ndũrĩ ũratũikĩria kanyamũ nĩgetha Apostle hwaĩ-inĩ wake korwo wĩ mwega. Namba yake ĩ hau screen yake nĩ 0724465525 John Paul mũrĩithi nĩyo rĩtwa rĩkumĩra hau ũguo nĩgetha onake Apostle ainũke mũkenu na hwaĩ-inĩ wake ũtuĩke wa gũthaka na maũndũ make mothe nĩ mekũgacĩra. Apostle ciugo ciaku cia mũico kũrĩkĩrĩria na kuga atĩa? Ciugo ciakwa cia mũico ngũrĩkĩrĩria na nĩ tondũ ũndũ mũnene ũrĩa ũthĩnagia meciria makwa kuma hĩndĩ ĩrĩa ndambĩrĩirie kũgerera werũ ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo akĩgerera the same status. Ũndũ ũrĩa ngwenda gũtiga naguo mũndũ wa Ngai nĩ ũmwe ũguo ngũkwĩrĩte. Maandĩko maugaga Aisiraeli mathigana itũra rĩrĩa matũrĩte merĩirwo nĩ Ngai na matũrĩte rũgendo rũraihu mũno mathiaga kuo. Nĩ makorire ariũ a Anaki arĩa maugire meyonaga ta thigiriri marũgamanĩte nao. Nĩ makorire rũthingo rwa Jeriko rũrĩa maugaga atĩ rũthingo rũu rũtirĩ kĩndũ kĩngĩrũmomora. Na nĩ mareheirwo ũhoro na wa kwĩrwo atĩ kũrĩa meragwo nĩ kũrĩ na iria na ũkĩ nĩ kũndũ na kũu kũraihu gũthiũrũkĩirio na irĩma. No nĩ harĩ ũndũ ũngenagia thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ĩyo
Maandĩko maugaga ndungata ya Ngai Kalebu agĩkiria Aisiraeli na kĩũthũko kĩnene akĩmera nĩ tũgũthiĩ tũrũe mbara na tũhotane tondũ twĩna hinya wa gwĩka ũguo. Ngai nĩ akenirio nĩ ciugo icio akĩra Musa no nginya angĩkinya Kalebu na rũciaro rwake thĩinĩ wa bũrũri wa kĩĩranĩro. Na ũngĩthoma maandĩko ikũrũkĩte na hau Kalebu makinya bũrũri ũrĩa merĩirwo nĩwe waheirwo the big city. Na maandĩko maugaga Ngai akĩra Musa na Aisiraeli acio othe manuguna kĩrĩa gĩothe mũndũ aruta kanua gake nĩkĩo gĩkũmũnina. Ũtukũ wa ũmũthĩ ngwenda gũtiga na ũndũ ũmwe tu. Reke ciugo icio Ngai aririe igũrũ rĩ Kalebu citũre cithamakagĩra mũtũrĩre waku. Gĩa na matua mega atĩ ũndũ ũrĩa ũgũkorete either nĩ mũrimũ wa cancer kana mũrimũ wothe kana ũndũ wothe mũritũ ũgũkorete na ũragerera. Tua matua ũtukũ wa ũmũthĩ atĩ nĩ njũĩ nĩ ngũrũa mbara ĩno na hotane na we mũrimũ ũyũ nĩ ũkũnjeherera kana we ũndũ ũyũ ũngĩteire hinya nĩ ũkũnjeherera tondũ ndĩ na hinya wa gwĩka ũguo. Kuona nĩ wĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo wa Ibrahimu, Isaka na Jakubu. Ũndũ wa kerĩ, gĩa na muoroto mũrũmu atĩ na ma Jehova Ngai no nginya agũhotanĩre, no nginya agũteithie kũhotana thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa ũragerera. Na marigĩrĩrio ma ũhoro nĩ ũkũruta wĩra wa kuga atĩ ma nĩ wonete Ngai. Tondũ niĩ ndĩrauga ta Ayubu, ti maandĩko ndĩrathoma ma Ayubu, ndĩrauga rĩu wĩra wakwa niĩ ta John Paul atĩ nĩ menyete gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩka. Atĩ nĩ niĩ ũmũthĩ njikarĩte haha ngĩaria itarĩ na gũcaya kana itarĩ na ruo mwĩrĩ, gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩka. Onawe wĩ hau ũmũthĩ o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, ndĩrenda twĩtĩkie twĩ hamwe na ndĩrenda tũdeclare kũhetũkĩra thakame theru ya Jesũ atĩ kuma ũmũthĩ hena hinya mwerũ na ũndũ mwerũ wanjia gwĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Biĩti nĩ mũrimũ nĩ wambĩrĩria gũthama thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Biĩti nĩ ihukanio rĩa mũthemba wothe nĩ rĩambia gũthama thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, nĩ tondũ wĩna hinya wa kũrũa mbara ĩyo na kũmĩhotana, nĩ tondũ Jehova Ngai nĩ akũĩ na nĩkĩo arakũgereria kĩgeranio-inĩ kĩu nĩgetha egocithie na eteithie nawe. Amen. Thank you. Mbere ya tuhoirwo nĩ aposto tũrĩkĩrie Karagu nĩ ngwenda gũkũhe mweke nĩgetha ugie ũhoro na ũkĩarĩrie mafans maku na ũkĩarĩrie bũrũri. Nĩ ngwenda wa mbere gũcokeria andũ othe arĩa matwendete ngatho mũno, arĩa othe manyitagĩrĩra ũtungata ũyũ Mwathani atũheire. Ngai witũ aromũrathima. Nĩkĩo Ngai kiuga thĩinĩ ibuku rĩa Thaburi 41 mũhari wa mbere tu tĩ kũrathimwo rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũrũmbũyanagia na arĩa athĩni, Mwathani nĩ arĩmũteithagia hĩndĩ ĩrĩa arĩ mathĩna-inĩ. Gũtinerwo nĩ mũthĩni wake, no gũkorwo nĩ mũthĩni wa ũgima mwega wa mwĩrĩ, no gũkorwo nĩ mũthĩni wa irio, no gũkorwo nĩ mũthĩni wa thayũ. Mũndũ ũrĩa tu ũiguaga nĩ ngwarĩria mũndũ ũyũ ũrĩtwo nĩ hinya amũhe thayũ. O hau anateithia mũndũ arĩ thĩna-inĩ, nawe hĩndĩ ĩrĩa ũkaingĩra thĩna-inĩ Ngai witũ nĩ agagũteithia tondũ icio nĩ ciugo ciake. Na nĩ ngwenda kwĩra andũ aitũ ndĩmere Ngai witũ aromũrathima mũno. Thengiũ mũno tondũ Gĩkũyũ tene augaga atĩ Gĩkũyũ nĩ gĩa kĩũnũhu, no Gĩkũyũ gĩa thikũ ici ti gĩa kĩũnũhu, nĩ kĩranyitanĩrĩra. Nĩkĩo kuona andũ nĩ mekũhota kũraise milioni ĩmwe makaruta mũndũ thibitarĩ. Nĩkĩo kuona andũ, nĩkĩo kuona kwĩna platform nyingĩ mũno cia andũ mareka wega. Na arĩa othe mekaga wega nĩ ngwenda kũmera ũũ, angĩkorwo nĩ ũiguaga wĩna ũtungata wa gwĩka wega, ndũkanahũre arĩa me mbere yaku magĩka wega. Tondũ to nginya ũthiĩ mbere nĩ kũnina arĩa marĩ mbere yaku. Ngai no agũikie mbere o ũkĩhũragĩra arĩa me mbere yaku rũhĩ. Tondũ ithuĩ gũtirĩ mũndũ tweheririe atĩ tũgĩthiĩ tũkĩhũra ng'ania nĩgetha tũikarĩre gĩtĩ kĩu. Tũkoretwo tũkĩhoya Mwathani korwo wanenehia nenda citũ citeithie andũ aingĩ. Koguo nao arĩa mareyũkĩrĩria maroka tondũ nĩ aingĩ mũno, nĩ marahũkĩte aingĩ, na nĩ ngwenda kũmacokeria ngatho tondũ nĩ wega mareka, tondũ wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ aruti makanyiha. Ngwenda kũmarĩria ndĩmere to nginya ũgĩe na platform nene nĩ kũhũra ng'ania. Mwathani no akũneneherie platform ona ũtahũrĩte mũndũ. To nginya ũgĩe na rĩtwa inene nĩ kũhũra mũndũ. Mwathani no akũhe no anenehie rĩtwa rĩaku
ona taninite ria mundu uri ungi na ni ngukwira muthingi angikorwo muthingi wa utungata waku uhandite iguru ria maheni hindi iria maheni macio makeyumba kiguba hagie na ruhuho maheni macio no makagwithia muthingi waku menya muthingi waku wa utungata waku uhandite ki na angikorwo utuku wa umuthi no uteithio ni Ngai handa muthingi waku iguru rigie Kristo no horo wama ugutongoragie tondu hindi iria muthingi waku wa iguru ria Kristo muthingi ucio ndukagwa tondu hindi iria ruhukani ucio kari mundu muthingu ni ati angika angikorwo muthingi waku muru na mwari wa ithe witu ondu haria andu maraka mithingi iguru ria maundu maingi kugia na mundu taruhe maundu wikaga uguo wikaga Ngai akuhete we are gifted differently Ngai akugifted uguo utugi ucio Ngai akuhete utugi ucio wikage oro uguo ngwenda kwariria andu haha ndimere utugi ucio ngugia hetwo to nginya we uheo to ucio waku Ngai no akuhe waku hindi twarwagira twira twa MC na aratako arihia ngiri 10 gathi ngarihia 5 kana ndarihia 10 nake agathi akarihia 5 ngetha heo wira twahuranagira iguru ndathaithire mwathani muno ngimura mwathani wira ni wori mupi tondu na ndauruta turirutaga tari o bara mwathani njehereria eria haka na unjige handu nitinire thia utinda ngihoya andu aya wira reke maheage tu na mahere gukagi atiriri gutire mundu roka gutire hatuke bicanira noguo mwathani ekire ona rimwe no twikiragwo MC turieri ngahurira uria twekirwo nake ngamwira ona witu no goka gunyitirira na ni ndikienda kurihwo goka tu gunyitirira hau na njuge turaruta nawe no ngikanya na hau ni ngaruta kire ndina kio na nyitirire ucio na thie tondu mwathani ni okiri akeheria maundu maria tweciragia ati nimo tungibatiye kurwira hari mundu wothe wina mundu murwaru nake ni ngwenda kumwereria ndimwire atiriri Ngai uria uhonegia na akahonia andu aingi na ni ahonetie aingi magatuika wira Ngai ucio aromahonia kiugo kia mwisho ni giki mwathani ndangitwo Jehova Rafa gutari mundu ukurwarite amuhonia tiga kumaka no gukorwo urwarite nigetha ona urutage wira ta apostle ukauga riu ndire mwitaga o Ngai ndimwitaga Jehova Rafa tondu ni ahonete thank you Ngai witu murathima muno amen ndina pere na gutwenda aria maturumagirira thi haria Facebook uforo Ngugi wa Karanja thi haria YouTube uforo Ngugi wa Karanja thi haria YouTube uforo Karango wa Muraya taru platform ici cingiingira taru ndironira kana hindi ni YouTube ndo ndiratindagirira muno no ni hindi gaturakinya 92 Ngai angituma tukinye 100 ni wega muno uguo no guo platform cirarama rugano ruru twerwika rwakinyira andu ngi 100 Facebook ndironia turakinya riu twerekeire 1.1 million platform ici cingirama no guo tondu tariu ungikora murwaru burabatara milioni 1 na wina andu milioni 1 ubatie kuruta ciringi imwe andu marute 1 bob murwaru ucio ateithike ta imagine ciringi ria ona tha icio ngimikora haria andu mioyaga no ciringi no ihonokie mundu uguo ngwenda kumera ni wendo na uiguano utumaga kirima githenge rekei andu itu twendane rekei andu itu tuhoyanagire amen rekei andu itu tweherie mukungoro na wona andu angi mbere yaku mahurire ruhi thank you nyitithania he ciaku tiga gutinda ukihurwo utwahuragire andu ruhi aposta tuhoera turikie ke tuhoe nigetha tutirihe nitwanyiha muno muthinjiri uri thahwaini u mwega tuthengereire mbere ya uthio waku ucio uihuritwo ni uhoro wa ma na uthingu kigongona kia mucio wa matuine owe wiki murori wa Israeli mwene iguru ona thi ino turi Jehova Ngai mbere ni kunyiha tukunyihana tugwe o ta rukungu rwa thi tukiwa gutherio ni we na thakame theru ya muruguo Jesu Ngai nigetha twagirira tutikirike mbere ya maitho maku Jehova itikira gututheria ithuĩ andu a thĩ wombire na rukungu rwa thĩ nitwaragia ona tugeka ona riu ningi tukarumirira oria meciria na mĩĩrĩ itũ ĩngĩenda tugatura tukurakaragia ona tuiguithagia roho waku ũru Jehova itikira guturekera na utuiguire tha riu ningi warikia gwika uguo tutegere gutu na uturore na ritho rĩaku rĩihũrĩtwo nĩ tha na kuo guoko gwaku kwĩrute hinya wa ũhonio na wa ũtani wa mĩthemba yothe kũgĩa igũrũ ritũ
Mwathani mbere rora andu aya na family ino yothe itwiroreire ya online Jehova. Ngai o mundu ni ari na ivataro ari naryo na ihoya na undu akoretwo agigukaira muthinjiri uretha. Ugite wihuritwo ni uhoro wa ma na riu ningi thiini wa mandiko maku ma gucokeria Mwathani ukauga na ma. Na ithuĩ tugagucokera tutemborange ngoro citu ni ugatucokerera. Itikira kuigua kayo ka andu aria maraukaira muthinjiri uretha. Itikira kuigua mucaya wa andu aria maracanĩrwo na hatika ya mathina na iũkanio cia mũhuro wa riũa. Ngai kuona ni ũĩ atĩ gũkũ thĩ ĩno gũtirĩ thayũ ona gũtirĩ gĩkeno, kuona maũndũ marĩa maihũrĩte kuo nĩ magũtũra matihagia andũ aku ngoro. Kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩ twagũthaitha tũnyihĩte mũno mĩtambo-inĩ ĩno ya kameme. Ĩtĩkĩra gũcerera mĩtũrĩre ya andũ aku othe mũthĩnjĩri ũretha. Wĩtĩkĩre kũmahe thayũ na kũmerekeria thithi gĩaku ĩrĩtwo kengi wa mwanya mũthĩnjĩri Ngai. Kũrĩa kwĩna mĩrimũ nĩ twaria rĩu ũhonio waku kũhetũkĩra thakame theru ya Jesu Mwathani mũhonokia witũ. Kũrĩa kwĩna thĩna na ruo rwa mũthemba o wothe twaria gĩkeno na rwĩmbo rwerũ kuona ũguo nĩguo we ũtariĩ mũtheru wa Isiraeli. Jehova we ũtũraga igũrũ mũno. Rathima ndungata ĩno yaku ĩgwĩtwo Ngugi mũthĩnjĩri Ngai. Mwaramie na waramie ũtungata wake kuona we nĩwe ũmuorotete na kĩara gĩaku na ũkamwĩthurĩra nĩ ũndũ wa kwenda gwaku. Reke wega waku ũtũre igũrũ rĩake, ona tha ciaku mũthĩnjĩri Ngai reke citũre citwaranĩte nake. Rathima Karangũ na ũmwĩke wega. Mũhĩmbĩria na tha ciaku na ũtugi waku Ngai, nayo thakame ya Jesu reke ĩtuĩke rũirigo rwao othe. Na rĩu ningĩ Ngai wa Isiraeli ona family ya kameme na studio ĩno Jehova meke wega no maihũrĩrie ũtugi ona wega waku Mwathani. Maramia na njĩra mwanya kuona nĩ ũrathimaga kĩrĩa we wathura kũrathima na wĩkaga ũrĩa we ũrona kwagĩrĩire kuona ndũngĩũrio kĩũria ona kana ũtarwo nĩ mũndũ. Jehova nĩ twakwĩhokera kameme, nĩ twakwĩhokera family ĩno ya online, nĩ twakwĩhokera arĩa othe mena mathĩna na moritũ ma mĩthemba yothe, na arĩa othe marĩ na mĩrimũ mũthĩnjĩri ũretha ona no twakwĩhokera. Mahĩmbĩrie na moko maku no mathuthĩre ta tũkenge. Ngai wa Isiraeli reke kuma ũmũthĩ kũgĩe na ũira mwerũ thĩinĩ wa kanua ka ũmwe wao ũrĩa ũratwĩrorera na akoretwo agĩtũthikĩrĩria. Na ũtukũ wa ũmũthĩ reke gũciarwo maũndũ merũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ othe arĩa twatwarana nao rũgendo rũrũ na twatiriha onao twĩ rũmwe. Jehova Ngai reke maine rwĩmbo rwerũ na moke nja-inĩ ciaku na ngatho makiuga nĩ makuonete na nĩ wĩkĩte ũndũ ũrĩa matareciragia atĩ no wĩke ũguo Ngai, kuona nĩ ũgegagia mĩtũrĩre ya andũ aku. Rĩu nĩ twakwĩhokera mĩtũrĩre itũ na maũndũ maitũ mothe. Ngai twĩturanĩire na araika na atheru aku othe na athuri 24. Twĩnamĩtie mothiũ maitũ kuona tũtingĩtiria gĩthithi gĩaku Jehova Ngai. Tũkiuga gũthera wĩ mũtheru we ũrĩ igũrũ mũno. Oe mũrori wa Isiraeli Jehova Ngai wa Ibrahimu, Isaka ona Jakubu. Tukiuga ameni kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ kuona nĩ watũtuga na watũtegera gũtũ na rĩu ningĩ nĩ waigua na nĩ watũhingĩria ũguo twakũhoya. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa na thakame theru ya Jesu twahoya na twetĩkia ũguo. Amen. Amen. Thank you so much. Asante. Tugacokia ngatho. Rugano ni rwa inspire andu ingi muno na Karangũ ngiona rugano rungi tuguka tu inspire andu ha. You are so much welcome. Nigetha andu aya magie na kirigiro ati Ngai ni aruta wira na hinya muno. Thank you so much Apostle. No tugugwitoro hindi ingi na hindi ingi muke tuhote kwihe andu aya hinya nigetha maundu matuike ma kugacira. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu agutwana hamwe na ithui thiini wa tabara ya kwibanga. Nitukenaga muno hingo ciothe ni tondu wa wendo rothie rambe na gutunia mutino ga gutwirora tugacokia ngatho na metikagira gu support tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa wendo waku. Ngagucokeria ngatho muno tukwenderio tuku mwega Ngai angikenda tugatungana muthenya wa Sunday thiini wa tabara ingi ya kwibanga. Ugie no tuku mwega no ugie na wiki njega tunene hindi ingi Ngai enda na Ngai akurathime na gwike wega. Thank you so much Apostle. Come
Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ.